Yeah, thank you very much, Muthikiriria witũ. We thank you. This is Pacific Waves International. And we thank God because we are here with the Apostle Albert. And Albert is a good friend. And like this time you're here, Apostle, for enthronement, I feel to welcome you and tell you karibu sana Thank in you. Pacific Waves. Thank you so much, Bishop. It has I been, really appreciate for your warm welcome and all the community in Seattle. Right. It has been a great moment and time to be in Seattle this time round, Amen. Especially as we are projecting and looking forth for this great day, which is about, now we are counting hours. It is ours, my Nĩ goodness. tũraimire gũtara thikũ, kwĩ hingo tũrataraga thikũ, Ehe. kwĩ hingo twataraga mĩeri, tũgĩtara ciumia, tũratara thikũ, rĩu thaa ici tũratara mathaa marĩa matigarĩte. Nĩ hours. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ Ũcio tũkenaga. ũkinyanagĩria maũndũ mothe. Ĩĩ, nĩ He ciugo tũkenaga. kwandĩkĩte rũcinĩ ngoiga atĩ mahinda ma Ngai makinya rĩ, atũmaga maũndũ mothe mathakare na magĩrĩre. Amen. Na rĩu Ngai ũcio wĩkĩte maũndũ maya rĩ, Ĩĩ. no ũngĩhota gwĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũratũthikĩrĩria Hallelujah. ũrĩa arerirĩria gwĩka na kĩroto kĩrĩa mũndũ anarota, nĩ wega kũmenya atĩ nĩ gĩkinyanagĩra Amen. despite of challenges iria mũndũ agĩcemania nacio, criticism na opposition, but nĩ wega kũmenya that you have a great destiny, tondũ ũrĩa weranĩire ciugo ciĩranĩro ici, maandĩko moigaga we nĩ mwĩhokeku ha ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhingia. Ĩĩ, nĩguo. Ũguo ke tuwe mweke ũyũ nĩgetha tũgwate ũgeni mwĩroreri witũ harĩa hothe aratũthikĩrĩria na harĩa hothe aratwĩrorera rĩ thĩinĩ wa programu ĩno ĩrĩa ndĩretĩkia nĩ gũkorwo ya kĩguni mũno kũrĩ andũ aingĩ na kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na makĩria kũrĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na no wega kwĩrĩra andũ atĩ tũkĩrĩkia nĩ tũkũhoya nao. Amen. Mũndũ wĩna ibataro, mũndũ wĩna ũndũ aretĩkia Ngai nĩ tondũ waguo, mũndũ wĩna kĩoneki, mũndũ warĩirio kiugo kĩa ũnabii na nĩonaga ta gĩatithirie na ũndũ wa maguta marĩa Ngai atũitĩrĩirie, ũmũthĩ nĩ tũragĩkwamũra. Ngai ũcio tũmĩte maũndũ maya mothe makinyanĩre, nĩ tũkũmwĩhoka nĩgetha akinyanĩrie maũndũ macio mothe, tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ũguo we ũratwĩrorera na we ũratũthikĩrĩria na wĩna ihoya, wĩna ũndũ ũrenda twĩtĩkie Ngai hamwe nawe, tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega kwandĩka through inbox, ke Nĩ tũmenye tũgũciona. Na nĩ tũgũthoma hamwe nawe na nĩ tũgũkuona. No wega gũtwĩra ningĩ ũratwĩrora wĩkũ. Ĩĩ, na Guo nĩ ũgatwĩra. wega gũcomment na ningĩ ũndũ ũngĩ ũtũteithie gũshare gũshare Kũrĩ andũ angĩ na kũu. Tũteithie ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ aingĩ mũno. Ũgũthiĩ o hau page-inĩ yaku, mwena ũcio handũ kanyamũ kandĩkĩtwo share, no ko kũhutio share okorwo wĩ thĩinĩ wa ngurubu. Ke harĩa magũrũ-inĩ. Ke harĩa magũrũ-inĩ. Mwena wa right. Mwena wa right. Ũkaringa share. Ũkahutia share. Ũgatũmĩra mũrata. Ũgatũmĩra mũrata, na no ũhutie ona ũthiĩ message, gakũheaga option cigana ũna. Ĩĩ, kinya no ũthiĩ thĩinĩ wa groups. Ĩĩ, no gakwĩre ũ create link hau kana ũshare Kana ũcopy. ngurubu-inĩ kana ũtũme ta message. Rĩu ona wakahutia message rĩ, gakũhingũragĩra line yothe ya message, ya message cia andũ aku. Ũgũthiĩ ũmakirikĩte, ũmekĩrĩte right, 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 othe makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Na arĩa makombete ũkamwĩra ng'ania ũkĩra tondũ ndungata nĩ iraria. Hena ũhoro mwega ũroka. Ya, nĩ ndĩrona andũ aingĩ matũrũmĩrĩire. Ndĩrona Ruth Joseph arĩ hamwe na ithuĩ. Oh, great. Na nĩ ndĩrona Apostle Ngata John Kibe. Ah, karibu, karibu, mũndũ wa Ngai. Kũrĩa na kĩrĩa kũrĩa gwĩtwo Thĩka. Na kũrĩ na andũ angĩ mũno ndĩrona marĩ haha matumĩte thutha, andũ aingĩ mũno mũno. Na Ngai witũ amarathime mũno. Kwa andũ ndĩrona magĩcũthĩrĩria o haraihu na nĩtũngĩenda macie maikare magĩceagĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩ twacokia ngatho. Twĩ haha na Apostle Albert na nĩ twakena tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩario wa Prestige ona gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa studio ici ciake ũmũthĩ. Ndũĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtang'a Ĩ, gĩkĩ gĩa Seattle. Gĩa gũkũ mwena ũyũ, gĩcũa-inĩ kĩa mwena ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtang'a kĩa mwena ũyũ. Augaga gĩcũa-inĩ. Nĩ kanda imwe cia kanda iria ciĩ ngoro njega. Ĩ, A black I handsome know. guy. Mũndũ wĩ ngoro njega, Augaga ngoro hana nene. arĩ no nĩ ũiru ũrĩa wa Nĩ ndũma. ũiru ũrĩa wa no kĩndũ kĩrĩa itekĩte rita rĩrĩ ndandwarĩte handũ andwaraga. Ĩ, nĩ ũkahũndũka. Na nĩ ngwaria na kĩrĩa, nĩ ngwaria na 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 mũtongoria ũyũ, secretary. na secretary. At least nĩ gũtiga ndandĩka kanoti ndĩmwĩre wĩre mũnene ũyũ. Ĩ, gathubu karĩa arugaga rĩ. Gathubu karĩa rĩ ndandwara harĩa thiaga I tũthiaga. know that's a great thing. Good. Actually, Apostle, ndĩrona andũ aingĩ magĩkomenta, no wega nĩ tondũ arĩa ndĩrona makĩingĩra magĩkomentaga. Mwathani amarathime. Nĩtwamenya tondũ rĩngĩ tũrathikĩrĩrio nĩ ona kinya athũngũ maratũthikĩrĩria, no tũramera matige matigakĩmake, nĩtũkwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩtũgũkorwo tũrĩ kũrĩa Gosheni ũmũthĩ ũtukũ, na ngwĩciria kũu nĩkuo tũkwaria Gĩthũngũ. Gũkũ tũkwendaga kwaria o Gĩkũyũ, nĩgetha tũkinyĩre mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa iria. Nĩguo. Na to ũguo wiki, gũkinyĩra andũ arĩa mũno marĩ a mũhĩrĩga ũyũ wa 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 andũ aya marĩ ngothi ĩno ĩhana ta ithuĩ. Nĩ nyũmba ĩno. Nĩ Nyũmba ĩno, ĩĩ, nyũmba, reke tuge nyũmba, reke tuge nyũmba, nyũmba kumbwa. So it is a, it's a privilege ona ũkorwo twĩ nawe mũthikĩrĩria gũtũthikĩrĩria, twamenya wĩna maũndũ maingĩ mũno ũreka, ona gũtũthikĩrĩria no kĩama. Thikĩrĩria, ririkana tũrĩ gũkũ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo igongona rĩrĩa rĩroka rĩa Gũikarĩrio enthronement, gĩtĩ. Gũikarĩrio gĩtĩ na gwĩkĩrwo Gũikarĩrio maguta. gĩtĩ. Enthronement. Gaturwa. Ĩĩ, gaturwa. Na nĩ rũgendo rũraihu, apostle. Nĩguo. Tondũ ũngĩrora Ngai ũrĩa ekaga rĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ ndembete na Ngai. Na nĩ harĩ mabuku nyandĩkĩte matatũ, na harĩ ibuku rĩmwe nyandĩkĩte rĩtagwo Way of Truth. Na Way of Truth nĩ ibuku rĩu rĩna maũndũ maingĩ mũno, tondũ mabuku macio nĩ ibuku rĩthomaga ngarĩcokera. Nĩguo. No nĩ gũka kũ launch, no nĩ ngaheana ũhoro warĩo mũthenya wa Saturday. Ya, thikĩrĩria, menya ũmũthĩ nĩ niĩ Bishop John Muthaka, nĩ niĩ tũrathondeka igongona rĩrĩa enthronement. Na rĩu ũmũthĩ ndĩraigua mũndũ na wakwa akĩnjĩra I am Archbishop, I mean the Archbishop elect. Elect. Nĩguo ndaigua ũkiuga. Mũharĩrĩrie. Mũharĩrĩrie. Nĩ mũthikabu mũnene mũharĩrĩrie. O rĩmwe nĩ mũnene, no nĩ araharĩrio. Ĩĩ, rĩu nĩ kũharĩria araharĩria. Wow, ĩĩ. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Amen. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, ngoretwo ngĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo process. Kana mũtaratara ũrĩa Ngai ageragia mũndũ. Na he handũ ndĩroigire atĩrĩrĩ, Ngai arũgamagia mũndũ karĩma-inĩ, gathũrũ mũndũ-inĩ ga kĩrĩma ga kwĩrĩrwo. Na kwĩragĩra gakuonia gathũrũ mũndũ-inĩ ka kĩrĩma mwena ũrĩa ũngĩ ga kũhingia. No ndakuonagia njĩra ĩrĩa ũkũgerera nĩgetha ũkinye gathũrũ mũndũ-inĩ karĩa. Maũndũ marĩa ũgũcemania namo, ũregani, maũndũ ma kũgeria ta marakũraga ngoro na gũkũnina. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wakuonirie kĩrĩa akuonirie, wakĩrũmĩrĩra Nĩagũkũhe njĩra. na ndũte ngoro. Na ndũkue ngoro, no agagũkinyanĩria hau. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai arehe package yake hana ũguo? Sometimes akarehe package na ndũngĩonio maũndũ mothe. Ndangĩkuonia maũndũ Ũronio mothe. how beautiful the package is. Ĩĩ, akuonagia haha na agakuonia mũico wa mwena ũrĩa ũngĩ. Actually, maandĩko ona moigaga o kĩrĩa gĩatũmire Jesu omĩrĩrie nĩ tondũ nĩ onire mwena ũrĩa ũngĩ wa mũtharaba. Amen. The other side of the cross. Akĩpasafia ona kwambwo mũtharaba-inĩ. No ngwĩhoka mũndũ angĩonio process ĩrĩa kũgerera nĩgetha akone kĩrĩa arorete kwĩgwatĩra rĩ, mũndũ ũcio no akue ngoro tene. Ona ndingĩona tũngĩtũhota nĩ tondũ ta rĩu ũguo rĩ, nona kinya rĩrĩa andũ marathiĩ cukuru, ũthiaga ũgathomithio ũgacoka ibuku rĩkahingwo. Ũkĩrwo tũgũthomete atĩa? Nĩ tondũ maandĩko marauga atĩrĩ, gũtirĩ ũngĩ warĩ ho tiga o Jesũ warĩ harĩ ithe, na gũtirĩ wambatĩte kana agaikũrũka. So nĩ marĩ ho mabangaga na ithe. Na nĩ onete maũndũ marĩa mothe nĩamwĩte package ĩno nĩrĩo ũthiĩ ũmĩhingie. Na nĩkĩo kinya harĩa Jesũ akinya harĩa rĩ, augire atĩrĩ, Mwathani tiga nĩ ũndũ njũĩ maũndũ marĩa me mbere yakwa, gĩkombe gĩkĩ ndingĩenda gũkĩnyuĩra. Tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ, ndũraigua ũgĩkĩenda. No roho wakwa, niĩ rĩu, reke ndĩkĩnyuĩre tu. Ngwĩhoka Yusufu rĩrĩa arotire kĩroto kĩa mbere na akĩrota gĩa kerĩ rĩ, na akĩonio kĩrĩa, tondũ aronio kĩrĩa agatuĩka. No ti kĩrĩa rĩ, kĩrĩa agatuĩka. Kĩrĩa agatuĩka. Angĩonirio atĩ ũrĩa egwĩkwo, nĩ ekũnyitwo nĩ mũrũ wa nyina, mamũikie irima, macoke mamũrute mamwendie, agĩkinya kũrĩa kwa Potifa, acukanĩrĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega, aigĩrĩrwo kĩgenyo, atwarwo korokoro, ekĩre kũngũrũ. Na ngwĩhoka nyũmba-inĩ ya Potifa he mũndũ wahunjirie akiuga ũguo, onaga ta akuhĩrĩirie ũthamaki gũkĩra njera. Hĩndĩ ĩyo arĩ kũu. No njera, e njera nĩ akuhĩrĩirie ũthamaki gũkĩra e nyũmba ya Potifa. Wow, wow, wow. That's something else. Thĩinĩ wa njĩra ĩno, Ngai agĩthiĩ gũtũhingĩria maũndũ marĩa arenda gũtũhingĩria rĩ, nĩ ngwĩhoka na nĩ ũgũtwĩra, na nĩ ũgatwĩra Saturday. Atĩ njĩra ĩyo nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ma kũraga mũndũ ngoro, challenges, tondũ ngoma ndageragia kũrũa na mũndũ ũtarĩ na kĩndũ. Na ũngĩona mũndũ ũraopozwo mũno, mũndũ ũcio ena great destiny. My God. Ena wĩra mũnene mũno ũrĩa Ngai amwĩtĩire. That's true. Tondũ ta rĩu korwo nĩ wakuire ngoro matukũ-inĩ ma kĩambĩrĩria marĩa ũkĩheaga ũhoro. Ndingĩambũkire ta kĩa ta thua. Ona thua mĩkĩtie mĩrĩngĩ tũkaiga harĩa nja nĩgetha thua ĩke atĩa. Kĩrĩa tũgakorwo nakĩo Saturday tũtigakorwo nakĩo. No nĩ tondũ wa kuma mũgambo thutha ũrĩa waiguire. Na kĩoneki kĩrĩa wonire ta ũrĩa Paũlũ oigire. Tondũ oigaga atĩrĩrĩ, niĩ kĩoneki kĩrĩa ndonire rĩrĩa ndathiaga Damascus, na mũgambo ũrĩa ndaiguire, noruo ndũraga nyumĩte thutha. Amen. Ndĩrona mũndũ ũmwe wa bata haha mũno apostle ĩ no ndeto ici nĩngagĩciaria Juma ĩ. Mũndũ ũyũ ndĩramuona haha etagwo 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 Mĩguĩ. Mĩguĩ. Na nĩ ngũmũgeithia. Ndĩmwĩre ndamũgeithia. Na ndĩrona kanda ĩngĩ haha ndiũĩ anga cirĩ hamwe kanda ici cierĩ. Kanda ici cierĩ rĩ, twarĩ nacio taũni-inĩ ĩmwe. Itakuga nĩ ĩrĩkũ nĩ ngaigua Saturday Ngai enda. Twarĩ twarĩ cokora. Oh, we. O, o we. Kana brother yaku. Ah, ndikwenda kwaria maũndũ macio mothe nĩ ngamarĩa Juma tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndũkereke tũkaribishie andũ nĩgetha maigue we mũtambo-inĩ. Ndũkĩmere. Tũrona Jane Karis. Ehe. Na atwĩra nĩ aratwĩrorera. Ĩĩ ekũrĩa Na Thika. tũrona John E Murang'a. Ĩĩ John Gata Kibe. Ĩhĩ, ũcio nĩwe nake ekũrĩa Juja. Ekũrĩa Juja. Nĩ agũkaga, no nĩ apostle nĩ arokaga. Oh yeah. No rĩu tondũ wa maũndũ marĩa araumire India, auma India athiĩ Kenya. Haragĩa kaũndũ ga gũtũma no next week nĩ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Koguo June mbere ya tũthiĩte Kenya nĩ egũkorwo e hamwe na ithuĩ. Yeah. Mũndũ wa Ngai ũka. Yeah. Nĩ ũrabatara America. Hwaĩ-inĩ rĩrĩa atũnaga tũrĩ haha tũrĩ na mũrata ũgwĩtwo Michael. Araugaga niĩ nĩ ndaigua ndamuona handũ ndaigua ndakena mũno. Oh, Yeah. my. So Oh, twĩna my. ageni aitũ aingĩ nĩ makinyĩte gũkũ, twĩna Prophet Becky nĩ mũkinyu, kũrĩ mũndũ mũkinyu ũngĩ nake ũgwĩtwo Michael Blossom from you, from India, tũrĩ na Apostle Stan. Apostle Stan. Yes. Nake no mũkinyu na aingĩ marĩ gũkũ na gĩtonga gĩkĩ kĩa Ngai gĩa kũrĩa Ngong'u kĩrĩ o gũkũ nakĩo gĩkĩ nĩ gĩakinyire mbere. Nĩkoretwo ndĩ gũkũ tondũ no mũhaka ingĩra ũkĩte kũharĩria njĩra. I know, nĩ Johana. Tondũ wa maũndũ marĩa makĩagĩrĩire gwĩkwo. Yeah. Ndĩrona haha ũyũ aranjũria atĩrĩrĩ atĩ cokora no rĩu ndikwaria maũndũ macio nĩ ngaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ti topic no nĩ tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thengio Mĩguĩ tondũ nĩ ũkakia nĩ wa comment hĩndĩ ĩyo tondũ tũkĩoine nawe wega mũno. No ũkorwo rĩngĩ nĩ cokora kũrĩa cukuru nĩ cukuru tũrĩ kũrĩa macukuru marĩa ma igũrũ mũndũ nĩ akuaga mboburu ĩtagwo ndũĩ. Mboburu. Nĩguo twamĩtaga twamĩtaga ndũĩ irio ciakuo mũndũ akoherwo nĩ nyina agathiĩ nacio cukuru. Oh, iria twakuaga na ndithi. Ĩĩ, mũndũ akuohagĩrwo irio ciake. No rĩu rĩ niĩ kũrĩa ciaigagwo irio rĩ kĩnyũmba kĩrĩa kĩngĩ andũ mathiaga makerwo kũrĩa montu ciaigagwo. Ngwĩciria gĩa Bishop tũthome kiugo gĩa gũtũtongoria nĩgetha Kũrĩa- twanjĩrĩria wa ndereti ĩringaine na mũthenya ũrĩa tũkĩrĩ naguo wa Ĩĩ, Saturday. nĩ tũkenete mũthikĩrĩria witũ thengio tondũ wa gũthiĩ gũciaga mũrango ũcio. We are so grateful today. Na twĩna maũndũ maingĩ tũkwaria ũmũthĩ ũhoro wa nyamũ ĩtagwo enthronement Na passing na on the passing mantle. on, I mean, passing over the mantle. Yeah. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Anyway, mũtungatĩri ũguo kugaga ũhoro wa gũtungata Ngai na Ngai ũkamwĩra agweterere nĩ tondũ niĩ ndarĩ na kĩoneki. Gũkĩra ũhoro ibuku rĩrĩ rĩmwe nyandĩkĩte rĩtagwo The Way of Truth, nĩ tondũ kũrĩ njĩra mũndũ angĩona njĩra ũmĩone no maandĩko maugaga atĩrĩ njĩra ĩrĩa njariĩ rĩ ndĩthiaga Ya gĩtwari. nĩyo harĩ njĩra harĩ njĩra ĩngĩ ĩthiaga yoneka tarĩ njega na ti njega maitho-inĩ ma andũ no nĩ gũnjatie thĩinĩ wa ibuku rĩu no harĩ ĩrĩa njĩra ĩtagwo atĩrĩ the way of truth, and that's why I love so much to be the founder members. I'm among the great founder members of Way of Truth International. Rĩu Ngai nĩanjirie atĩrĩ ndakuonia njĩra na anyonia kĩoneki nĩ anyonia njĩra rĩ ngĩtĩkia ĩno nĩ Ngai wanjarĩria na nĩ mũgambo wa Ngai wanjarĩria na ngĩtĩkia kwĩna destiny. And ibuku rĩu nĩnyatie maũndũ maingĩ nĩngaria maũndũ macio mũno mũthenya wa Saturday. So rĩu nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ũkinyaga handũ ũgathiĩ ũkona nĩ gwatuka ndũĩ to nginya ndũgĩtua mũthenya ũmwe nĩ gũthiaga handũ ũgathiĩ gwatuka na gwatuka mũndũ ekaga atĩa na rĩngĩ gwatukĩrĩrwo rĩ nĩ tuge ũrathiĩ Ngong'we watukĩona kũrĩa kĩbi gwĩtagwo gĩtũĩ kĩbi wanjire gĩtagwo gĩtũĩ kĩbi Kĩbiko. Gwĩ kĩbiko. Kĩbiko ĩ nĩ tuge nĩ gwatuka ũgũthiĩ we nĩ wamenya we biũ atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ Ngong'u wakinya kĩbiko rĩ ndume ĩyo One. harĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ harĩa nyina wa Kamau rĩ ũkwambĩrĩria kugwo njĩra ndũramenya nĩ waheirwo njĩra no rĩu harĩa harĩa nyina Kamau nĩ yambĩrĩrio ĩĩ ona rĩ ũngĩcoka ũigue atĩrĩ "Uu, ona rĩ na mũcinga na nĩho ũrathiĩra." Wandirikania rĩrĩ Bishop. Hingo ĩmwe ngĩhunjia itũra rĩtagwo Kahara o kũu Ngong'u rĩ. Tũgĩthiĩ macakaya gĩcagi kĩa Ngong'u. Na twaikaraga Kahara. Andũ arĩa familia na kũu nĩ maramenya ndĩroiga. Na gũgĩkorwo kwĩ mbogo yoragĩtwo mũthenya ĩkarathwo. No kĩarĩ gĩcaũ kĩa mbogo. Nyina rĩ Nĩ ciagĩũkĩte tondũ twakorire igĩcũna thakame, ithuĩ tũtioĩ. Igĩcũna thakame harĩa gĩcagũ gĩacio kĩũragĩirwo, tondũ kĩarathirwo, ndiũĩ kana nĩ kũgwa kĩagũire irima, andũ moka na magĩkĩng'ea. Na nderirwo mbogo ĩhana ũguo, ici ciacũna thakame ikoragwo ciĩ ngũrũki. Thakame ĩyo yoragwo. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩkĩnyita njĩra kwa kĩndũ ta thaa 7 thenya cia ũtukũ. Twarĩ andũ tana. He mũndũ mwĩtagwo wa Rebeka. Hihi nĩ mũgwĩtigĩra? Ndiũĩ kana nĩ arathikĩrĩria. Tũthiĩte tũrathiĩ twarĩtie rĩ, tũtirĩ na ũhoro. No kwarĩ na mweri ũcangararĩkĩte, ũrĩa mweri ũkoragwo ũrĩa wĩtagwo wa njima na waikwa. Ĩĩ, ũrĩa ũngĩona nginya rĩrĩa twakinyire hau, kumbe nĩ ciatũigua mbogo. Mbogo iria. Ĩĩ. Ndĩrakwĩra ĩmwe ĩkĩhana tarĩ kũgũrũka yagũrũka. Ĩgĩũka ĩrorete na kũrĩa tũrĩ. Na nĩ ũtukũ. Na nĩ ũtukũ. Ĩgĩũka ĩrorete na kũrĩa tũrĩ. Niĩ tondũ nĩ ndarĩ mũico ũyũ, mwena ũrĩa ĩngĩambĩrĩire. Rĩrĩa ndamĩonire ngĩtihũka thutha. Aya angĩ no magĩtihũka. Ĩgĩũka ĩhĩtũkĩte ĩkĩhũra rũgĩka. Tu, tũgĩcoka na thutha tũkĩambatĩrĩra rũgĩka-inĩ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ tondũ ndihotaga kwambata rũgĩka-inĩ. Kĩu nĩkĩo gĩatũhonokirie. Nĩ tondũ Tũngĩanyitithanĩirio mangĩathiire. ithuothe hau ũguo. Pa. Tondũ ĩhũte kuma mwena ũmwe ĩmũmindĩrĩirie harĩa. Ĩni. Tũtitigithĩirie. Tuore ĩyo twathiĩ rĩ, harĩa twathire gũikũrũkĩrĩra tũgĩkora twana tũkĩhũra marebe mũrĩmo ũrĩa. Ithuĩ tũroka tũkĩaragia maũndũ marĩa tuona. Tũkĩigua tũhĩĩ tũratwĩra atĩrĩrĩ, athuri, athuri, hau hena mbogo. O, matiramenya nĩ mwathani amũhonokia ho. Twahonokio kũrĩ iria ingĩ, no kwĩna ingĩ ciumĩrĩte mwena ũyũ irarĩa mĩgũnda. Rĩu tũrahũrĩra, maracihũrĩra marebe-ĩ, Nĩgetha cithiĩ. nĩgetha ciume mĩgũnda, itige kũrĩa. We. Rĩu mweka atĩa rĩu? Nĩ gũcoka na thutha. Ngai. Handũ harĩa twabatiĩ gũkabana kĩndũ ta ndagĩka 30 rĩ, twathire na mathaa ta 4. Rĩu ti gũtagĩkwĩra ũhoro wa rũgendo. We nĩ ũramenya ũrathiĩ harĩa. Twacokire kũndũ kũnene mũno. Rĩu mbogo icio ũracemania nacio gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, na mathĩna marĩa ũracemania namo rĩ, no nĩ mageragia andũ aingĩ mũno agĩciria atĩrĩrĩ, niĩ ngong'u ndigacoka. Na ũgathiĩ kwa neighbor, ona korwo andũ mararagĩra kũndũ ĩ. Na ngwĩciria nĩkĩo andũ aingĩ maremwo nĩ rũgendo rĩ, mararagĩra kwa neighbor. Ũkona mũndũ ũkamwĩra atĩ, na githĩ ndwarĩ mũthii wa muoyo kana wekire atĩa? Aya, niĩ ndaugire ndĩrathiĩ na arĩa marathiĩ. Njetereire mwathani gũkũ. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ andũ makagũthiĩ, makauga, niĩ rĩu nĩ thiaga na arĩa marathiĩ. Na nĩ wega kũgĩa na rũgendo rwaku wĩ wiki. Na thĩinĩ wa mbuku yakwa nĩguo njandĩke atĩrĩrĩ, ũhoro wa way of truth. Wamenya Ngai nĩakũhe njĩra, kana Ngai nĩakũhe kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo, kĩrĩmĩre, ũrũgame nakĩo wega, nĩgetha Ngai agũkinyanĩre. Ĩĩ, nĩguo. Mbogo, ũmenye kĩndũ kĩa mbere, mbogo no riumĩrĩra rũgendo-inĩ rũu. Ũmenye ona ndinaracio no riumĩrĩra handũ hau. Nĩ ũrĩkora andũ marakwĩra atĩrĩrĩ, athuri, athuri, hau hena mbogo. Magerie gũtinia kũrĩa ũthiaga. Nĩgetha Rũgendo rwaku ũtĩrio. rũtinio. Na ngwĩciria nĩguo mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, mĩgarũ na arĩa matithagia rĩ, matigaga rũgendo-inĩ. Na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa waheo kĩoneki gĩaku rĩ, ũngĩthikĩrĩria mĩgarũ na arĩa matithagia rĩ, ndũngĩthiĩ handũ. Ndũngĩthiĩ handũ. Nĩ gwakinyire hĩndĩ niĩ ndambĩrĩria Way of Truth. Na ngĩigua nĩ kwaritũha. Tondũ ndathire ngĩambĩrĩria ngĩetha tent, ndathiĩ handũ gũkombora ngeragwo mona tent makanjĩti mbeca iria irĩhagio nĩgetha andũ mambĩrĩrie kũhunjia rĩ, ngetio maita 3. Nĩwona? No ndĩ Ngai nĩ aningĩire kĩama tondũ ndĩ mũndũ wa mwega mũno wa kwanyu. Na nĩ ngũcokeria mũthuri ũcio ngatho, niĩ ndiũĩ ndigĩte kũmũigua ta mĩaka ta ikũmi na ta mĩaka 18. Ndimũiguĩte, no ngwĩciria akĩrĩ o kuo. Mũthuri wĩtagwo Kamĩrĩthũ nĩ andeithirie mũno makĩria. Kamĩrĩthũ? Ĩĩ. Tondũ Kamĩrĩthũ nĩ anguagĩra tent yakwa. Twathiĩ kũrĩa athiĩ kwendia ndawa rĩ, Oh, kĩroko Kamĩrĩthũ herbs. Ĩĩ, nĩ herbs. Okay. Yeah, athiĩ kũranĩra ndawa rĩ, akanja nguanĩra niĩ ndawa ciakwa kĩroko, nĩgetha andũ moke thibitarĩ. We kuma thaa 8 rĩ, oya ngari ciakwa kanĩre gĩthomo gĩakwa. Metagwo Destiny Helpers. No wona, those people, they were great people. Na Ngai akĩringa kĩama mũno, na nĩngwenda kũgeithia mũndũ mũtungatĩri ndĩrona haha wĩtagwo Apostle Julius. Ekũrĩa Kahawa Wendani. He was one of the Apostle guys Julius that nĩ ndĩmũĩ, Apostle, nĩ ndĩramuona. Ũcio matũrĩte kũu ndĩraria ũhoro waku Kahara mena mũtumia wake. Yeah, mena, Marion. Marion. Yeah, they are good Yeah, they are good. destiny helpers. Twatũraga nao na magĩcoka makĩhunjia itũra rĩngĩ ndokire ngĩhunjia ngĩrerwo mũno handũ na harĩa ũgĩthiĩ na kũrĩa Tetũ. Na magĩcoka magĩũka Nairobi. And they are great men of God. Na arĩa me Nairobi arĩa matoĩ Apostle. Akorwo matiũka kwa Apostle Kinyanjui, magĩikũrũkaga Wendani kwa Apostle Julius. Ĩĩ, na ndirakĩona, ona ndirakĩona Apostle Joe e raini-inĩ. Oh, Joe. Ĩĩ, na ndĩrona mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Reverend Jeffrey Chege. Okay, good. This is also Those a are great great man great, of great God. men of God. Yeah. Ya acio meta kũrĩa takoma rĩu koguo mĩgarũ na arĩa mateithagia matikaga rũgendo-inĩ, na nĩkĩo wonaga kinya wahota gũthiĩ handũ apostle, mũgũthiĩte handũ ta rĩu ũkona nĩ mwathiĩ na mũndũ rũgendo, rũgendo rũu tondũ ndũramenya kana njĩra ĩno nĩ ya ma. Rĩu wakora ta rĩu nĩwona rĩrĩa maugire atĩ andũ maugaga ĩ mbogo mbogo irĩ hau, athuri cokai na thutha. Nĩ wĩ kũrĩ andũ mamũrũmĩrĩire athuri acio morire, makĩrũmĩrĩra athuri acio morire tondũ nĩ mbogo, no ti kuma matigũthiaga kũu mũrathiĩ. Ũguo wona mbogo ciacoka rĩ, ciehere rĩ, matikuma thuri thutha, magũthiĩ kũrĩa magũthiaga. One. Ona kũrĩ nĩ thikara matũkĩte na hau kĩbũkũ, tũgĩtũkĩte twĩ na andũ a kuma andũ arata akwa makiumĩte America, na guo tũgĩthiĩ mathiko na hau andũ makĩrwo atĩrĩrĩ, inyuĩ ĩ, andũ a mũrĩmo ĩ, mũndũ anyite mbagi yake wega ĩ, tondũ mĩkora nĩ yũkaga kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. Nĩwanyita rĩu watangathwo ũguo rĩ, kũrĩ magũkĩte matigũkĩte mathiko, o magũkĩte kũmatha. One. Nĩguo nacio ngĩcemania nao thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku, ũrĩthiaga wathiĩ warĩmia magoka makoya, twanacemania nao thĩinĩ wa ministries citũ. Ũguo ũkahingũra kanitha handũ, niĩ ndanahingũra mũndũ kanitha, ngathiĩ ngamũgũra instrument, twakombora nyũmba yagĩa wega, akanjĩra Ngai nĩ aranjarĩirie atĩ niĩ nĩ niĩ hete kĩoneki, rĩu ndũgacoke gũka gũkũ kuma Sunday ĩno ĩngĩ. Rĩu koguo nĩ gũthiaga maũndũ macio mothe macemanagia na mũndũ. Na twĩna Rose wa Kahawa Wendani. Ĩĩ, ũgĩthiĩ nĩ agĩthiĩ Julius. Yeah. Rose wa Kahawa Wendani geithia mũtungatĩri Julius. Yes. He's a, ana nĩ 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 njũĩ nĩ Ngai nĩ arĩkĩmũrehe hĩndĩ. Gũkiuga atĩrĩ mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa enthronement service ĩno rĩ, ti kĩndũ kĩraciarirwo ira. Nĩ tondũ it has been a journey. Ta rĩu twathiĩ kũndũ kũngĩ, tũgathiĩ tũgakora maũndũ magana. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Brother David Soja, wĩ kũrĩa gwĩtagwo Mwĩki kanitha-inĩ witũ, arauga nĩ ndĩramũthikĩrĩria. The other thing nĩ atĩrĩrĩ, Ngai tũtũraga muoyo rĩ, thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa tũthiaga naruo, twĩmenyerere tũtithiaga na andũ othe mathiaga kũrĩa tũthiaga. Ona thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku kĩa better life, ti andũ othe na magoka kuma korwo nĩ a better life. Kũrĩ mokĩte kũu tondũ nĩmaumire mũrĩmo, wona marĩkia kũrĩa party ya andũ arĩa ũrathĩnjagĩra mũrĩmo rĩ, no gũthiĩ agathiĩ, tondũ kũu tikuo gwake. Rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa enthronement ĩno rĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno hĩtũkĩire, ona mũndũ ũtaraku understand akoragia atĩrĩrĩ, na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩwona no mũndũ ũngĩkarathiĩ ũmũtarĩrie karũgano gwaku rĩ, no uge atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ koguo tũngĩenda kuga atĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo nakĩo rĩ, gĩtikoragwo kĩrĩ kĩa andũ angĩ, gĩkoragwo kĩrĩ kĩoneki gĩaku. And that's why we are coming people tukimĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega Saturday no tũkũrĩa kwa Reverend Wanyoike. Let them come and run a lot of perseverance kanitha-inĩ wa KCIC. Ĩĩ, wa KCIC. Ũwĩ Pacific. Ũrĩ Pacific. Nĩwona nĩgetha rĩrĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ ndungata cia Ngai ikaria, tondũ we have bishops who are coming there, we have great men of God who gonna be there, na nĩ wega tũke nĩ maita maingĩ nĩ ũthiaga ũkarani maũndũ kwa atĩrĩ, angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ womĩrĩirie, ona nĩ Ngai nĩ kwenda kũmĩrĩria. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ kwenda kinya ndungata cia bata mũno ciendaga gũkorwo ina ministry igĩtigĩra ĩkauga, ĩ niĩ ndingĩambĩrĩria, ndingĩkona. Ĩĩ, na kana mũndũ ũrona atĩrĩrĩ, kuma harĩa oneire kĩoneki rĩ, na hau akinyĩte rĩ, akona ta Ngai ũyũ tatarĩ mwĩhokeku ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhingia maũndũ marĩa arĩtie ũhoro wamo. Angĩ nĩ kiugo kĩa ũnabii marĩirio na makĩonio kĩrĩa magatuĩka, no mũndũ akona tondũ ũhoro ũcio nĩ watũra rĩ, to atarĩ ho. Nĩ wega ku understand atĩ kĩoneki gĩkĩ bishop wonire makĩria ma mĩaka 30. Kũringana na ũrĩa ũkoretwo kĩnji. Makĩria ma mĩaka 30. Na rĩu nĩkĩo kĩrakinyanĩra rĩu. Na ndũĩ ũrĩa gĩgakinyanĩra. Ona ndiũĩ. Na nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrĩa tũĩ tũĩ anja, no tũtiũĩ formula. Ndũkanathumbũrwo nĩ formula. Tigana na Ngai amenye ũrĩa egwĩka. Tigĩra formula, tigĩra Ngai. We nyita anja. Tondũ andũ angĩ mendaga kũũria gwekĩka ũguo atĩa. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zakaria oragia, ũhoro ũcio ũkahoteteka atĩa? Na niĩ ndĩ Nĩ mũkũrũ. wauga aya atĩ nĩtũkagĩa aya, kagwekwa. Na niĩ ndĩ No ũhoro mũkũrũ. ũcio rĩ, ũkahanĩka atĩa? Ũkahanĩka atĩa? Ona Ibrahim githĩ toguo akĩũria mena Sara? No Ibrahim maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wake rĩ ndũigana gũthangania. Nĩ aigua, no rĩu rĩ, okay, nĩ arethima na mwĩrĩ wake. No Zakaria nĩwe tuonaga e mũru mũno. Tondũ nerĩtwo nĩ mũraika ũrĩa maandĩko moigaga atĩ arũgamaga harĩa Ngai akoragwo. Ndarĩ na wĩtĩkio. Ndarĩ na wĩtĩkio. Koguo thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai atũhete rĩ, nĩ mũndũ kũheo kĩoneki atambĩte gũkorwo na wĩtĩkio. And also another challenge nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ Zakaria na ũhoro wĩgiĩ Ibrahimu rĩ, macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Ibrahimu ndarĩ na reference ya mũndũ ũngĩ warigĩirwo kĩama akagĩa mwana e mũkũrũ. No Zakaria nĩ arĩ na reference ya Ibrahimu. Ya Ibrahimu. Wow. Nona Ĩĩ. Rĩu we nawe ndũbatiĩ kwaga gwĩtĩkia tondũ wĩna reference, onokorwo ti andũ aingĩ rĩ, nĩ bishop mũthaka. Aya. We ndungata ya Ngai, Na we ũrona ta toguo Ngai aririe ta atarĩ ahingia. Ta atarĩ ahingia. Ndũgĩthengie maũndũ maingĩ mũno wone reference ĩno nĩgetha ũmĩrĩrie wĩtĩkio waku kũgĩa na hinya. That's a blessing. Ũguo program ĩno nĩ ya kwaria maũndũ mau na ũhoro wa kwaria ũhoro wa passing on the mantle, tondũ kĩrĩa tũkona Saturday nĩ ũhoro wa kũ pass on the mantle. Yeah, tondũ enthronement ĩno apostle rĩ, nĩ tũgakorwo twĩna igongona rĩa mbere ya enthronement. No mbere ya enthronement no nginya ũmenye tũkagĩa na enthronement na tũgacoka tũgĩe na the honor of the emerita. Koguo wona nda pass over the kĩrĩa, the mantle, aha, nĩ ngacoka njĩke igongona rĩngĩ rĩa kĩ? Rĩa kũmuona. Rĩa kũmuona. Rĩa kũmuona. You see, and it has not happened many times. And you see also, mantles cia andũ aingĩ mũno tũcigĩraga mbĩrĩra-inĩ. Ona angĩ nĩ gũtunyana matunyanaga. Kĩa hinya. Kĩa hinya. Mũndũ arĩ harĩa thĩinĩ wa kĩrĩa. Ĩĩ, tondũ nĩ aregire kũ release. No tũkwenda kũhe Ngai gĩtĩo na tũhe ndungata yake, Reverend Penny, nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ areka, go pass on the mantle e muoyo, ona atarĩ mũrwaru, na ndaraigua threatened, ndaraigua na guoya. This is a good example ĩrĩa tũbatiĩ kũ emulate aingĩ aitũ, tondũ rĩrĩa ũrambararia your son, ti kwĩnina ũrenina. Aca. Nĩ kwĩyaka ũreyaka. Nĩ kwĩyaka ũreyaka. Na koguo kĩrĩa tũkona mũthenya wa Saturday nĩ igongona ithaka mũno. Nĩ Mũndũ akĩaria ciugo e muoyo, ciugo cia gũkũrathima na gũkwĩra, "My son, continue, thiĩ na mbere, kinya harĩa itakinyĩte, Nĩ njetereire. gĩa na kĩrĩa itagĩte, Nĩ tuĩka njetereire. kĩrĩa itatuĩkire." Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũno mũno, na ngwĩhoka ũndũ ũyũ rĩ nĩ wakorwo wĩ ithoma nginya kũrĩ to ministry-inĩ, nginya mũtũrĩre-inĩ wa biacara, nginya mũtũrĩre-inĩ wa ciana iria tũreraga citũ biological children. Sons and daughters. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wendete ciana ciake ikinya harĩa akinyire rĩ, mũndũ ũcio is not a good parent. Mũciari mwega nĩ ũrĩa wendagĩra ciana ciake ikĩre harĩa akinyĩte, igĩe makĩria ma kĩrĩa atagĩte, ithome makĩria ma kĩrĩa atathomire, right? Na rĩrĩ nĩ ihoya na nĩ wĩtĩkio wa ngoro yakwa atĩ kũrĩa inyuĩ itegũkinya, ciana ciakwa nĩ igakinya. Hallelujah. Hallelujah. Ũguo kũrĩa nginyĩte magakorwo makinyire tene na magakĩria. Ongorwo thĩinĩ wa America ina state 52, ingĩthiĩ 30 nĩ magakaba icio ingĩ 22. Oh, hallelujah. Ciothe ciothe tuge nĩ twagĩkaba ithuothe. Rĩu ici ingĩ igakorwo nĩ kũrĩa mahĩtũkĩre meragwo na mũthĩ arĩ haha. Mũthĩ arĩ haha. Na rĩu ũũ nĩguo atigire eka Na waĩ gĩthima kĩrĩa thoguo atigĩte athikũria haha. Nyuai maĩ. Nyuai maĩ. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, Ngai arotũteithia. Amen. Yeah, rĩu nĩ twakena na nĩ tũgũthiĩ na mbere harĩa matũthiĩ thiĩ na mbere na gũcia nyamũ ĩno, tondũ toya to igongona rĩrĩ rĩa enthronement nĩ gũteithia mũndũ ũngĩ rĩngĩ wanakorwo na thĩna wa kũhanda over ministry, ona kũrĩ aciari matendaga gwĩtwo mũthee. Ũngĩmũta mũthee akoragia wanjĩta mũthee, ndũngĩte ngĩkũrĩmĩra. Na ciana ciake nĩ ikũrire. Na ciana ciake nĩ ikũrire. Na nĩ etirwo guka. Na ndarenda kinya kũgaya mĩgũnda. Ona Arauga ĩno gũkũ mũkagaya ndakua. Ona angĩ rendio athiaga na mahiga ma rendio mũhuko. Tere ya kĩmũndũ kĩrĩa gĩtagwo atĩa, athiaga na ĩrio akoiga, "Ndamenya rĩu ona ingĩmũtigĩra ĩno, gũtirĩ kĩndũ mũtikũigua mũngĩnyita." kĩndũ. Which is very bad. Yani ũkoraga nĩ kĩu kĩrĩ nĩ erio. Atĩ gũtuĩkage kwĩna ngari mũciĩ na ciana nginya itiũĩ kũrurumia. I know. Ti gũgũtwara, kũrurumia, no makĩage gũtwara tondũ matirĩ na driving license. No kũrurumia ti wega makĩmenye Me enjoy kũrurumia. Ngari nĩ ya ithe. Oh, Ngai arotũteithia. Thengiũ mũno, apostle, na nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũtũkinyũkithie twĩ hamwe ngwatanĩro ũhoro wa maũndũ marĩa manonwo ma kũ hand over na ũtungata, ũthamaki, maũndũ ma mũthemba ũcio, nĩgetha mũthikĩrĩria witũ watũthikĩrĩria rĩ agĩe na kaũndũ a grand, na nĩgetha tuĩke prepare tondũ wa Saturday. Thank you mũno, Bishop. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe, Ngai nĩ Ngai wa generations, njiarwa. Na ũndũ ũrĩa Ngai atũgaithagia rĩ, ndendaga ũthire na ithuĩ. Nĩendaga tũkinyĩrie njiarwa icio ingĩ. Yes. Ũthiĩ na mbere, nacio ikagaithia acio angĩ na ikagaithia acio angĩ. Nĩkĩo ũngĩthoma maandĩko Ngai akĩ-introduce, oigaga niĩ ndĩ Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Jakubu na Ngai wa Isaka. Right. No, Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Yeah. Getha onanie ũhoro wa generations. Paul akĩarĩria Timotheo, amwĩrire atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ndĩrona wĩ naguo Ũyũ. nĩ ũrĩa warĩ na cũguo. Nĩ ndonete cũcũguo. Warĩ na cũguo ũyũ. Na ningĩ ũgĩcoka ũgĩkorwo wĩ na nyũkwa. Ũguo nĩ apacire the ma. Ĩĩ, the mantle. Yeah. Na noguo ndĩrona wĩ naguo. Hallelujah. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo, kĩrĩa Ngai akũgaithĩtie, kana nĩ knowledge ya kũhũra biacara, kana nĩ knowledge ya leadership, kana nĩ knowledge ya kĩhunjio, kana nĩ ũtonga Gaithia. ũrĩa Ngai akwĩhokeire, Gaithia. gaithia, gaithia ciangĩ. Yes. Gĩtibatiĩ gũthira nawe, and you are a failure angĩkorwo kĩrĩa wĩ nakĩo gĩgathira nawe. Tondũ andũ aingĩ ndĩrekire ũguo ũtathomete maandĩko macio ĩ, ngarora ministry nyingĩ tondũ nĩ ngĩthiaga kũndũ kũingĩ, wakoraga mũndũ ũmwe mwene ministry angĩkua rĩ, ministry no gũthira ĩthiraga. Ĩgathirĩra hau. Ĩthira na ndũkamĩigua hĩndĩ ĩngĩ. Yeah. Tondũ wa kĩ? Ĩkoragwo Nĩaregire one man- kũnenganĩra mantle, nĩaregire kũ prepare andũ. Ĩkoragwo ĩ one man show. Yeah. Ĩkoragwo ĩ one man show. Nĩ agaga delegations, kũ delegate, nĩ agaga kũ mentor andũ, ona gũtuĩka ningĩ gũkĩrĩ andũ angĩ nao matakĩmentĩkaga, no wega kuga ningĩ hau. Yeah. Ta kĩmũndũ ta Gehazi kĩarĩ kĩmũici. Yeah. Mũndũ wĩ ministry-inĩ no aracaria ũrĩa No aracarĩria cia gũthiĩ kĩrĩa cia gũthiĩ ndaci hwainĩ. Mũnabii aroiga indo icio gũkĩte nacio na mani coka nacio tondũ nĩ arona motive. Agateng'era mbere. Nake akagera njĩra ya mũkĩra. You see? Amwĩrire atĩa? Amwĩrire atĩa? Amwĩrire rĩu we ena kĩrĩa rĩ, mangũ ma Naamani rĩ, nĩ magũcokerera. No rĩrĩa aumagaria agĩthiĩ na hau aicoke rĩ, amwĩrire atĩa? Andũ okire akĩmwĩra, akĩũria uma kũ? Akiuga niĩ nyuma area. Nyuma haha, no, Nyuma- nĩ mbũri- nyuma area, nĩ mbũri gũcokangagia na haha. Akiuga roho wakwa rĩ, anga nduma na roho Roho waku. wakwa nĩ ũkuonire. Anga nduma na roho waku mũndũ ũyũ. Anga ndiona maũndũ marĩa mothe weka. Indo iria ngũhũndũrĩte nĩcio wathiĩ wagĩra. Nawe Mangũ ma mangũ mothe Naamani. ma Naamani. Magũcokerere. No gũkĩrĩ andũ ehokeku, kwĩ ndungata njĩhokeku. Yes. If you are serving your master, Yes. serve with all faithfulness. Ongorwo wĩ wĩ mũtungatĩri rungu rwa mũtungatĩri ũngĩ, mũtungatĩre na njĩra ya wĩhokeku wothe. Yes, sir. Tiga gũkamagĩra ng'ondu rũru. Tondũ thĩna nĩ ũcio. Na kũgeria kũrenga mĩri arĩa me igũrũ rĩaku na kwaragia ũru wao. It's very bad. It's very bad. Ũbatiĩ kwaria wega tondũ kũgacĩra kwa your master nĩ kũgacĩra Nĩ gwaku. kũgacĩra gwaku. Gũtherema kwa your master nĩ Nĩ gũtherema gũtherema gwaku. Hwaĩ tũkĩaria na Apostle Stan, naririkana ciugo iria ndĩroigire. Atĩ he mũndũ oigire atĩ, the young man's, because men will dream dreams, athuri nĩ kũrota makarota iroto. Yes. Nacio ciana nĩ ikona cioneki. Cioneki, yeah. Kĩoneki kĩa mwanake gĩ thĩinĩ wa kĩroto Gĩ thĩinĩ kĩa wa mũthuri. kĩroto kĩa mũthuri. Kĩoneki kĩa mwanake gĩ thĩinĩ wa kĩroto kĩa mũthuri. Kĩa mũthuri. Kĩrĩa mwanake abatiĩ gwĩka nĩ gũteithia mũthuri kũrota. Getha kĩoneki gĩake kĩgĩe. Amen. No rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, andũ aingĩ matiteithagia athuri kũrota. Getha mateithĩke. Nayo nĩ thiri na nĩ ithoma andũ mabatiĩ gũthoma. Right. Guoka nĩ tũrĩcaria program Ii, ta ĩno, ya mũthemba nĩgetha ũcio, tũrute andũ ũguo nĩ kuga atĩa. But the point nĩ atĩrĩrĩ, o ta kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie. Kwĩna andũ maandĩko-inĩ mana pass over the mantle. The mantle, yeah. Ĩĩ, twĩna aingĩ mũno. Kuma ũthamaki-inĩ, gũka ũtungata-inĩ, Right. gũka ũtongoria-inĩ. Na hihi no tũremwo nĩ kwaria ũhoro wao othe. Right. No no tũmagwete tuge ũhoro wa mũndũ ta Elijah na Elisha. Relationship ĩrĩa yarĩ ho Yarĩ njega. yarĩ njega. Right. Mũndũ ta Daudi na mũriũ Solomon. Yes. It Yeah, was a yarĩ njega. good. Right. Ministry wise tũkuona Paul na Timotheo. Right. Ũrĩa passire on the mantle. Yeah. Ona Jesu na arutwo ake. Ũrĩa passire on the mantle. No tũtingĩaga kwaria ũhoro wa mũndũ ũmwe maandĩko mamwĩtaga Joshua mũrũ wa Nuni. Mũrũ wa Nuni. Ũrĩa watungataga ndungata ya Ngai gwĩtwo Musa. Na Musa nĩ ageretie kũmenta Joshua mũno tondũ mambataga nake kĩrĩma-inĩ. But unfortunately, gũkua kwa Musa, Joshua ti ta akũmenyire wega. Tondũ nĩ ta Ngai ũroka kũmũripotera. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua ĩmwe. Nĩ Ngai ũroka kũripotera. Wa kũmũripotera. Aroka kũripotera Joshua. Akĩmwĩra ndungata yakwa Musa rĩ, tondũ Musa ambatire kĩrĩma-inĩ. Magĩeterera ikũrũke akĩaga gũikũrũka. Akĩaga gũikũrũka. Rĩu Ngai oka akĩra Joshua, ndungata yakwa Musa rĩ, nĩarĩkĩtie kũhurũka. Nĩarĩkĩtie kũhurũka. Nĩarĩkĩtie gũkua. Right. No rĩu rĩ, nĩ wonete maũndũ marĩa mothe Musa arekaga, na mau nĩmo ndoka nĩgetha ngũgaithie, nĩgetha ũmeke. Ngai we mwenyewe no arehire manto kũrĩ Joshua. Kũrĩ Joshua. Wow. Tondũ manto ti gĩtambaya, na andũ aingĩ mamenye ũguo. Ti Na manto bendera. ti gĩkuo. Ti bendera. Manto nĩ ciugo iria ciĩna ũhoti. Itarĩ na ũhinga. Itarĩ na ũhinga. Right. It is that power, it is those words with power. Tondũ no ũnengerwo nĩ mũndũ gĩkuo, na ndwage gwĩka anything. Ona andũ manathiĩ kaburi-inĩ gũthikũria mũndũ nĩgetha marute kĩgoti gĩake. No gĩkaga kũruta wĩra. Tondũ manto ti kĩu. It is higher than that. Nĩ ũrĩa rĩu maandĩko maugaga atĩrĩ, kũgeithia mũndũ roho wa mũndũ ũcio. Kũgeithia mũndũ roho wa Wa mũndũ mũndũ ũcio. ũcio. Yeah. Ona. Na koguo rĩ, Ngai aroka kũgeithia Joshua roho ũrĩa ekĩrĩte Musa. Ũrĩa ekĩte Musa. Ciugo icio nĩcio aramũrehera. Na ngwenda tũthomere kiugo gĩa gũtũ guide thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Ĩmwe. Kuma mũraini, tondũ ciugo ici nĩ nyingĩ mũno rĩ, kĩathome kuma mũraini wa gatano njikũrũkie. Okay. Maandĩko maraiga atĩ rĩu Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgwĩtiria Right. matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, o ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgaikara. Right. Ndigagũtigĩrĩra kana ndigane nawe. Right. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magĩe bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ngamahe. Yes. No rĩrĩ, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ o mothe ta ũrĩa watho ũtariĩ, ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiagĩra. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario na kanua gaku, no makĩria rĩ, nĩ ũgeciragia mohoro macio mũthenya ona ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Nĩ gũkorwo weka ũguo, mĩthiĩre yaku nĩ ngatũma ĩgacĩre, ona ningĩ nĩ ũkagĩaga na ũũgĩ maũndũ-inĩ maku mothe. Right. Githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ o harĩa hothe ũrĩthiaga. Amen. Ngai ũrarĩria Joshua. Tondũ rĩu rĩ, gũkua kwa Musa yarĩ shock kũrĩ Isiraeli. Right. Ona kũrĩ Joshua. Ona kũrĩ Joshua. Tondũ ũririkane Musa nĩwe warĩ kanua ka Ngai Ngai. kũrĩ Isiraeli. Na rĩu kanua kau rĩ, nĩ gakinya mũthia, ciugo cia direction atĩ tũgũthiĩ ũũ, tũgwĩka ũũ, maũndũ maritũha nĩ waheanaga direction, tũgwĩka ũũ, etererai Ngai, nake Ngai agoka. Right. Na rĩu nĩ akua. Rĩu mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Joshua ĩ, nĩ kũrwara arwarire kana no kũiguire ihinda rĩake nĩ rĩakinya aumagare? Musa. Musa I mean, ambatire Musa. kĩrĩma-inĩ. Musa ambatire kĩrĩma-inĩ. Tondũ nĩ amenye ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Athiaga nĩgetha magacemania na Ngai. No Ngai nĩ atuĩte itua atĩ Musa ndagũcoka. Na ndagakinya bũrũri. Tondũ rĩu haha mararĩrio rĩ, marorete kũringa rũĩ rwa Jordan. Tondũ nĩ maikara mĩaka mĩrongo ĩna werũ-inĩ. Kuma maringa Iria Itune. Right. Nĩ maikara mĩaka mĩrongo ĩna. Ona? No Ngai nĩ aigĩte mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka ya kũmenya wega na ũũru ndagatonya bũrũri ũrĩa. Na akiuga tiga Joshua na Caleb. Acio Acio erĩ. erĩ. Rĩu koguo ona menao hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ generation. Nĩ rĩu aya menao nĩ generations. Njerũ. Tondũ rĩu acio angĩ othe nĩ makuĩrĩire werũ-inĩ. Nĩ makuĩrĩire werũ-inĩ. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũkĩrĩtie woĩ generation ĩyo ĩngĩ rĩ, warĩ Mũndũ wa waumĩte generation ĩyo. Egypt. No erĩ. No erĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Musa, mũndũ ũgwĩtwo Joshua na Caleb. Na Caleb. No rĩu Musa rĩ, nĩ erĩtwo ndagatonya bũrũri ũcio, no nĩ akawona. Na nĩ ambate kĩrĩma-inĩ nĩ awona. No Ngai akĩmwĩra ũhoro witũ nawe wakinyania hau. Ũka. Ũka, ũhurũke. Na Shaitani kwanja akĩgeria kũrũĩrĩra mwĩrĩ wa Nĩ haroneka ũhoro ũcio thĩinĩ wa Jude. Arũa, gũkĩgĩa na thĩna. Mũingĩ mũno. No Ngai agĩtũma mũraika ũrĩa mũrũi mũno. Yeah. Na agĩtunyana mwĩrĩ wa Musa. Ena rwanjũra. Na roho wa Musa nĩ wakĩoetwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ, Ngai aroimĩrĩra Joshua akamwĩra, ndungata yakwa ndĩracoka gũkũ thĩ. Oya andũ aya nĩgetha matware bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa. Rĩu rĩ, bishop, ũragaithio roho mũthenya wa Saturday nĩgetha kuma hau ũhote gũtwara kanitha wa Way of Truth to the next level. Yes, that's true. Nĩguo kĩrĩa tũkona gĩkĩka mũthenya wa Saturday nĩkĩguo nĩ tũkwaria makĩria ma ũguo. Ke twambe twĩkĩrie tũkĩnyue tũmaĩ. Ĩ nangĩ tukĩrĩa nĩ twama recognize, nĩtwona kinya harĩ aya magwĩtwo Esther Muthoni mũteti. Ese, thank you tondũ you are a great woman of God. Tũrakuona hau magĩkĩhango, nĩtũrakuona Joyful Nation, tũramuona na Rose wa Prestige, tũramuona. Twĩna andũ aingĩ mũno tũramona harĩa nĩ maroka maingĩrĩte, marĩ erũ marĩ erũ maroka maingĩrĩte, na Mwathani amũrathime. Thiĩ na mbere na gũshare mĩtambo ĩno ya wa Pacific Waves. Ririkana, Pacific Waves nĩkuo kũrĩa mĩtambo ĩrĩa ĩtambaga ta kahũrũra kĩaria thekagia kiuga ĩtambaga ta kahũrũra. Reke twambe tũgwĩta ngatho rĩmwe rĩa kuma gũkũ Pacific, na Mwathani akũmũrathima. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio tũtwathoma maandĩko macio, na nĩnjũĩ Ngai nĩ akũmũrathima. Pacific, Pacific Waves TV. Nenyuge na nenda cia rũraya. Pacific, mũciĩ wa ikeno. Pacific Na mĩago Waves Radio. matongoragia aya angĩ makarũmĩrĩra. Pacific Waves TV. Gũkũ nĩ Pacific Waves TV. Waiting with a bated breath is finally here. Way of Truth Ministries International are proudly inviting you to an ever enthronement celebration of Archbishop John Muthaka. The big day will be on Saturday, the 20th May 2023 at 26820 Pacific Highway, South Kent, Washington 98032. The much awaited enthronement will start from 11 a.m. all the way to 2 p.m. and thereafter to a breathtaking grand reception on the same venue to 6 p.m. Bishop John has served God in the ministry over 20 years as a bishop and a missionary in the USA. The administration has seen the zeal in him, and a decision has been made that this day he'll be enthroned as the president and the archbishop. The outgoing president and founder, Reverend Penny David Sheehan, who will be retiring, has worked in the position over 40 years and has served with great wisdom. And on this day, she will be honored with the position of emerita. All Christians and mostly Kenyans in Seattle in Washington State feel proud as they present one of their own minister to be ordained in the office of Archbishop. In attendance will be Way of Truth officials from all over the globe, led by Reverend Stan Jakowski from Illinois, Eva Julia David, Dr. Peter Barnett from Jamaica, Bishop Sami Gitonga from Pretoria, South Africa, Apostle John Kibe from Kenya, and Reverend Michael Blesson from India. Guest bishops include Chairman Bishop Dr. Peter Ndungu, Bishop Dr. Steve Macharia, Dr. Bishop Isaac Degwa, Apostle Albert Kinyanjui, Dr. Joe Baraka Bright, Bishop Ben Kioni, Bishop Naftali Wahiu, Bishop Affluent Pepito, Ven Elias Mburu, Prophet Becky, Bishop Paul Garama, among other pastors and ministers. Guest gospel music ministers in attendance include Msoke, Edakate, Gary Wainaina, Charles Kishoki, Apostle Essie, and also seasoned by B4C Band. However, on Friday before the big enthronement event at the same venue, there shall be a welcoming dinner from 3 p.m. Indeed, Bishop John Muthaka, you deserve it. And remember, promotion cometh neither from the east nor from the west, nor from the south, but God is the judge. He putteth down one and setteth up another. Save these dates, it will be powerful, spirited, and rejoicing, for the Lord has done it for us. For inquiries or for more information, please call +1 253 326 2464. All are welcome. Ũcio nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro ũcio werĩire maithe maitũ. Na nĩcio Joshua aracokererwo ciugo icio, akerwo, niĩ nĩ ndereire maithe manyu ũhoro wa bũrũri ũrĩa mũrathiĩ kwĩgwatĩra. Ndiarĩirio Musa, ĩĩ, nderire maithe manyu. Nĩ ngamwĩka ũndũ. Ĩĩ, na rĩu maithe maitũ, maandĩko makĩaria ũhoro wamo maragia ũhoro wa Iburahĩmu. Makaria ũhoro wa Isaka na magacokerera Jakubu. Noguo no taguo ndĩretĩkia atĩ kanitha ũyũ wa Way of Truth, mwambĩrĩria waguo, he kĩoneki kĩrĩa Ngai amuonirie na he ciĩranĩro iria amwĩrĩire. Ũranjĩrire Reverend Penny nĩ ahotete gũthiĩ makĩria ma mabũrũri 50. About 50 in 40 years. Thĩinĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 40. Ĩ, tondũ rĩu kanitha wambĩrĩirio those years na gũkĩna atongoria aingĩ thĩinĩ waguo, nowe as a founder na president, na tũcio nĩ igakerio mũthenya ũcio. She has served over 50 countries. Na ndarĩ aratiga ona na mĩaka 84. Tondũ twarĩkia enthronement, nĩ agũthiĩ London. Rĩu koguo na njĩrire ndĩrenda gũthiĩ tondũ kũrĩ kũndũ ndingĩenda thiĩ prepare atĩ woka you just take over. Bas. Rĩu koguo nĩ ndaigua ngenete mũno Nĩguo. na maũndũ maya ndĩraria, tondũ nĩ maũndũ maingĩ marĩa ũkoretwo ngĩkuonia tũkĩaria na gũkorwo tũrĩ ho thĩinĩ wa communication. Nĩguo. So you can understand what I'm trying to say. Yes, Na I do. nĩ mũhingia wa ciĩranĩro, tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩanyonirie kĩoneki na akĩnjĩra ndigũkua, nĩ gũtũra ngũtũra Nĩguo. nĩgetha ahingie ciĩranĩro ciake. Kaweri Rĩu to nĩ koguo ũgũkua. Rwĩmbo rũu no twahũra rũu. Kahe mũndũ wakwĩrĩte nĩ gũkua? Ĩni. Eh? Ĩni. Haiya. Ĩĩ, niĩ nĩ ngũkũ ndarĩ mũrwaru mũno ngĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ndatigia mĩeri ĩna ngue. 4 month, ndarerwo 4 month tondũ ndakĩrĩ na cancer ya kĩrĩa ya ENT. Ndĩraragia handũ hawe kanitha-inĩ na nĩ ndirikanaga my mom akĩndwara thibitarĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa wanyonaga thĩinĩ wa clinic ya ENT akĩnjĩra, "Mwanake, ndũngĩikara tondũ every part of my head, nĩ sehemu ciothe cia mahĩndĩ ciothe ciothe nĩ ciarekanĩtie." So ngĩrwo wa ndingĩikara more than 4 months. Nĩrwo mũndũ aheagwo mĩeri na kĩo nĩ egũkua. But it was not easy gwĩ thĩinĩ wa Ngai na Ngai akorwo nĩ ũgũtũra muoyo. Nĩguo. No ũkaga kĩrĩa kĩratũra muoyo, wetha kĩrĩa kĩratũra muoyo rĩ, ũgakĩaga. Nĩ nguonania maũndũ macio mothe mũthenya wa Saturday. Rĩu nĩwona rĩu ngĩrĩrwo nĩ ngũthiĩ, no Ngai nĩanjĩra atĩrĩrĩ, we no ũgatũra na no ũkona maũndũ mega. Ngĩaga gwĩtĩkia, ngĩcoka ngĩra Mwathani reke njĩtĩkie, ndathiĩ mahoya-inĩ. Ndĩrĩa ndetĩkirie, Ngai akĩnjĩra nĩ ngagũtũma ũtuĩke something that will touch the entire world. Oh my. You see now, ndietĩkagia tondũ niĩ ndiakenete kinya ndege. Gwitũ haitũ hatihetũkagĩra ndege maita maingĩ, tondũ ndege cihetũkagĩra ndathiĩ hetagwo ya iria. Tita gwitũ ngong'u. Iya, kwanyu rĩu mũkĩra ikĩharũrũka Harĩ kũrĩa. igeraga, ĩĩ. Kũu yokagĩra ĩmwe ya iria thaa 9, rĩngĩ nĩ ĩkomire. Ũkeragwo rĩrĩa ndege ĩgũthiaga rĩ, nĩyo ng'ombe ya ng'ania ĩkũiyagwo. Nĩwona ũcoke tuĩke rĩu ũrĩ bũrũri wa kĩgeni. Arĩa itũ aya erũ metĩkĩre ũikare thĩ ũrĩ panel-inĩ ya andũ ta ikũmi na kĩndũ, ma bishops, wĩrwo we nĩwe Ngai auga nĩwe nĩ ũgũtuĩka kĩna. We nĩwe ũgũteithia kanitha ũyũ Ĩ, we gũkinya kĩrĩa kĩaririe ũhoro wake. Ĩ, tondũ nake Penny nĩ mũndũ she's a prophet. Na Ngai nĩ amwĩrire atĩ the people who gonna trigger the revival globally, they are those great people from Kenya. Oh my. And akĩrwo nĩ Ngai maita matatũ, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "You know what, John, we have to think about Kenya." Tondũ Ngai auga atĩrĩrĩ, that is where God will trigger the revival. Now, that's why you see the in Kenya kũrĩ ngoma nĩ tondũ rĩu the real prophets have spoken a lot concerning Kenya. Na rĩu nĩkĩo kĩnyona kũrĩ the mighty men of God and also the mighty men of the other side of the devil. Rĩu koguo no kinya andũ arĩa kinya me bũrũri wa Kenya mere Ngai amateithie matikahũre the real breakthrough and the revivalist. You see, because we have the great men of God. Ona matiga rĩu ta rĩu Pentecost okĩte Kenya maita maingĩ. Kũrĩ andũ matarĩ mathiĩ na nĩ mararia ũhoro wa Kenya. Atĩ it gonna be an ample, an eye for God. Ona It is a springboard of revival. Revival, yeah. So and when God spoke to her, amwĩrire if there is something that we call revival that is coming to usher now kanitha wa Kristo rĩ, it will be triggered by the servants from Kenya. Oh my. Nĩwona rĩu? Oh, right. Nĩ gwĩtĩkania nawe tondũ rĩrĩ, shaitani ageragia kũrũa kĩrĩa kĩrorete gũciarwo. Hiha na nĩ arĩ na idea atĩ kwĩ mũthamaki ũgũciarwo. Herode agĩathana akiuga ciana ciothe cia tũhĩĩ ciũragwo getha kĩu Ngai arĩtie ũhoro wake gĩthire. gũtigakinye. Ĩ, tondũ kana gakorirwo ka Herode rĩ, korwo Jesu aciarirwo Kenya rĩ, Herode ndangĩaugire ciana ciũragwo Egypt. Tondũ ndangĩatuĩkire troubled. Nĩwona? Ũguo na gacagaca ĩrĩa tũrona ĩgĩthiĩ na mbere Kenya, makanitha Nĩ maregurĩtwo, tondũ wa revival. gwĩkĩrwo watho, gwĩke Yes. atĩa. Na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Na andũ rĩu andũ makinyĩte handũ kuona wakĩria Ta andũ kanitha ũrĩ wa wakĩria maheni. andũ 500, we Ũrĩ mũhoi the wa worship. ngoma, we wĩ maũndũ mangĩ ũreka, gakĩ kũhana gũtariĩ. Matiramenya atĩ Ngai nĩwe wĩ wĩra-inĩ. E wĩra-inĩ. Na Ngai ndangĩtingisa America with that kind of a Na andũ arĩa lazy mona mũndũ nĩ akinyia andũ ngiri 1500, mũndũ ũyũ he handũ arutaga He hinya, handũ arutaga he handũ he ũndũ ekaga, he ũndũ ekaga, you see. Mũndũ ahana ta anjia kũheo resources nĩ Ngai, tondũ tũheagwo resources nĩgetha tũrute wĩra wa ũthamaki, tondũ maandĩko moigaga money answereth all. Mbia icokagia ciũria ciothe, na tondũ kwĩ ciũria itacokagio na njĩra ya mahoya, icokagio na njĩra ya ciũria na mbia. Rĩu ũkona andũ nĩmanjia kuga mũndũ ũyũ anga kũhana anga gũtariĩ, no matiramenya atĩrĩrĩ, Ngai ara empower kanitha wake nĩ tondũ wa revival. Ĩyo araria ũhoro wayo. Rĩu koguo rĩrĩa aririe maũndũ macio rĩ, maũndũ macio menye ndarira araririe, tondũ ũhoro wa kũhandwo mantle aririe kĩndũ about 5 years ago, na ndamenyaga nĩ akahandĩra over. 5 years ago. Na gũgĩcoka tũthiĩte kũndũ mũcemanio, nĩrĩo Ngai amuonirie kĩoneki kĩngĩ, akĩmuonia kĩoneki kũrĩ na mathiko make, agĩgwakĩra Apostle Stan. Ngũkwĩra ũndũ na ndũkere bishop, no nĩ ngwenda riboti ĩno ũkamũkinyĩria mũthenya ũcio wakinya, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndingĩgakua, agathondeka a very nice send off. Oh my. Yeah. Rĩu Stanley, maũndũ macio Stanley nĩ akamaria. Tondũ those are not stories, man of God. Those are real things. Those are the real things. Na nĩ makaria tondũ maũndũ macio mekĩki nĩ maũndũ mahanĩkĩte. Ngĩkorwo ngĩmwĩra tiguo Ngai akwenda. Niĩ me am a dreamer, by the way. Me, I dream things and things come true. Me, I don't dream. Yeah. Me, I dream a lot. The truth of the matter, niĩ ndiona, niĩ ndirotaga. Niĩ Niĩ ta rĩu nĩwona rĩu niĩ connection yakwa, reke ngwĩka rũgano kau nĩgetha tũkinye hau. Niĩ nĩgetha Mwathani anjĩre ũhoro wa way of truth. Niĩ ti mũndũ wokire kũhunjĩria. And I was ndehingĩte kũndũ kĩbu ngurunga-inĩ. Ngĩra Mwathani we nĩwe wanjĩtire. Hĩndĩ ĩyo hĩnjĩte ta rũkonda. Ona maĩ, ona ndingĩthiĩ handũ mũkawa-inĩ, no njĩtirie surua na cabaci karara. Kana mandathi merĩ mongererwo gathubu ka Njuga mboco. atĩrĩrĩ, mandathi merĩ na muongerere thubu mũingĩ. Ĩka ũrĩa Na wĩkaga. nganyuanga na ihenya thubu. Nĩwanyita? Ngauga atĩrĩrĩ, mũheire thubu ta igana mandathi marĩkũ? Maya. Ngai arogocwo Rĩu ũrĩa tũrutaga wĩra ũmwe. ndarĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa kũrĩa na kũrĩa marima marĩa mahoyagĩrwo. He kĩbuya ekĩragwo na andũ 300. Na rĩngĩ andũ maumaga igũrũ makaharũrũka. Nona? Rĩu ndĩ kĩbuya ndarĩ na makũnia ndakomete kũu no kũhoya ndahoyaga. Na ũrĩ ona kĩoneki. Na ũrĩ ũmwĩte. Na ndĩmwĩte. Na no ũgatuĩka, no ũgatongoria mabũrũri. No ngatongoria, ĩĩ. Thĩinĩ wa ũtungata. Na ndiamenyaga. Ndĩ kũu ngĩhoya nĩrĩo Ngai anyumire na kĩoneki. Akĩnjĩra ndungata yakwa nyendete ma maũndũ. Rĩu nĩ riko rĩake nĩ Ngai kũnjĩra ndige kũ-fast nyinũke. Tondũ rĩa mbere nĩ rĩrĩa Ngai ahonirie. Tondũ hĩndĩ ĩyo arwarĩte cancer ĩyo Ngai rĩrĩa ahonirie rĩ, anjĩrire mĩrimũ yaku yothe nĩ yathi. It was a long story. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndathire kwĩyũraga. Kũrĩa Thika, kũrĩa gwĩtagwo Kilimambogo. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai ahonirie. Nĩwona? Na that was the second time rĩu Ngai kũnyumia na kĩroto. Akĩnjĩra wĩke ũguo mũndũ wa Ngai, tondũ kũrĩ kũndũ ũrathiĩ rĩ, oya karamu. Andĩka namba ĩno na wandĩke maũndũ maya mothe. No niĩ ngĩrwo nyandĩke email rĩ, ndauga rĩtwa rĩake ndĩrwo nyandĩke. Ũguo nĩ ndandĩkire o ũrĩa ndonire. Oh, by the way, ndiandĩkire hĩndĩ, nĩ ndandĩkire thĩinĩ wa kĩroto na ngĩheo namba, no nĩ funny enough nĩ atĩ niĩ ndokĩra rĩ, tondũ ũrĩa ndionaga na maitho rĩ, nĩ kũhũta. Nĩwona? Ngiuma harĩa igũrũ gũthiĩ gũcokeria Mwathani ngatho. Ngĩrũgama ngĩona tondũ kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa kũraihu, nĩ mũno na kũndũ kũraihu mũno. Ĩĩ, nĩ ũrona kũu no wone hakuhĩ matu. Ĩĩ. Ngai akĩnjĩra niĩ nĩngagũtheremia. Na nĩ ũgwĩka maũndũ ndekirwo ta ũrĩa Ngai ekire Ibrahimu. No ndĩ hau rĩ, ngĩririkana nĩ ngũrotete kĩroto. Tondũ kwarĩ ũtukũ hĩndĩ ndonagio maũndũ macio. Ngĩririkana nĩ ngũrotete. Kĩrĩa gĩothe ndarotete na indo icio ciothe ndonirio rĩ, ngĩciandĩka ũguo ndonirio. Ngĩandĩka na ngĩriganĩrwo nĩkĩ ndonirio. No after 2 days, tondũ Ngai nĩwe ũnanjĩra mũthenya ũcio nyinũke. Ũguo no nginya ningĩ tondũ kũrĩ mũndũ athiĩte kũgĩra maĩ, akĩremwo nĩ gũcoka, tondũ ndũngĩhota kwambata kĩrĩma wĩ mũhũtu. Ũguo harĩ andũ marehaga maĩ kĩrĩma-inĩ. Na harĩ ũguo arehaga rĩu acemania na mũndũ wanyu warĩ na ũcũrũ, akĩmũhe ũcũrũ akĩambata. Those are the people that I know. They are some of my pastors in Nakuru. Ni one of the pastors. Na rĩu rĩrĩa twacokire tũkĩ ngĩandĩka mabuku makwa, tondũ Ngai ndakorwo ngĩandĩka handũ rĩ, ngĩririkana hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kinya email. That was 2000. Gũtirĩ kinya email, gũtirĩ handũ ngonire email, no harĩ email ĩmwe ndathire ngĩhingũra ĩtagwo wananchi.com. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nyamũ ya mbere ĩtagwo wananchi.com, na ndahingũra rĩ, yarehagio ndora ta 30 kũhingũra ya ciringi ta 30, na ngĩthiĩ harĩ mũndũ wandeithirie. Nĩ ndĩramuona ũmũthĩ, nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa ũrĩ kũrĩa Mwĩku wĩtagwo Mũmũ ya autaga wĩra na provincial headquarters. Ngĩmũkora wabici-inĩ, ngĩmwĩra ndĩrenda ũhingũrĩre email. Rĩu nĩ andũ rĩu ndĩrakora maũndũ ndĩrakora no ndĩmũhũrĩre thimũ na igũrũ nĩguo gũkwĩra. Email. He is a retired guy Email from the tondũ provincial yarĩ headquarters. rũgano kũhingũra. Ĩĩ, wathiaga handũ atĩ gacaiba gatingĩhingũra, ndĩrona hingũre nyamũ ĩtagwo wananchi.com. Rĩu wananchi.com ciathira rĩ, ndĩrona hingũre rĩu Hotmail. Nĩwona? Hotmail ũgĩũka Yahoo. Ĩgĩũka Yahoo. Rĩu hĩndĩ ndahingũrire ĩyo rĩ, nĩyo ndacommunicatire akinya ĩ ĩno ĩtagwo email na ĩrandĩkagwo rĩu. Rĩu ndiagĩrĩire gũtarĩria, ndiramenya nĩkĩ ndĩrerwo. Rĩu nĩ ahingũrire akĩtũma na nyamũ ya thirikari. After 3 weeks nĩrĩo macokire makĩnjĩra we do exist, tondũ nake she is a prophet of God. Akĩnjĩra ĩno Ngai nĩ amwarĩria ũhoro wa Africa. So that's how God connected us. Oh my. Nĩ tondũ Ngai witũ atũraga muoyo. Na Ngai nĩ connected na marĩa ũngĩaga kũra kũra nĩ mbogo ĩ, tondũ wamenya kwanyu nĩ ngong'u, we ũmĩrĩrie tu, mbogo itikũhũra itikũ nĩ ta tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ ma mothe moya nĩ magũthira. Paulo akĩringa akĩrwo marikabu cianyu cigũthira, no Ũrĩa ũikara hamwe nawe ĩĩ, nĩ ekũhonoka. Nĩ ekũhonoka. So that's what God did. And from that particular time, That's one of the messages that I like to preach. Atĩ wona arĩa maikana ngira mwathani ũguo, ndaharũrũka ngĩthiĩ kũhunjia injiri. Nĩ ndirikanaga he mũthũngũ, my friend, after a year, no rĩo ngeria nyeni after mwaka mũgima. Nĩ ndirikana harĩ mũthũngũ na nĩ ndĩciagia nĩ agũka, my friend wĩtagwo Paul Gray from UK. He is my good friend. Nĩ njũĩ korwo tũrahunjia na gĩthũngũ nĩ angĩrathikĩrĩria. Ndauma kĩrĩma-inĩ, ndakorire kwĩna mũcemanio wathiaga Naikuru na mbere wa my friend, na kwarĩ na ndoro nyingĩ mũno. Kĩratũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo, tondũ kĩarĩ gĩa karũrĩmĩ rĩ, nĩ karũrĩmĩ kuga atĩa? Gĩthirĩte gĩgathira. Gĩgathira, gĩgatigara karũrĩmĩ. Karũrĩmĩ. Ũgathiĩ ha mũndũ wa nyamũga. Kĩu gũkinya nĩ cong'e. Nĩwanyita? Ĩĩ, ũgathiĩ ha mũndũ wa nyamũga, ũkamwĩra ka atĩrĩrĩ, coro ici nĩ cia fake. Ongerera. Ĩĩ, ũkamwĩra coro ici nĩ fake. Fake. Ĩka ũguo ĩ, ĩkĩra taĩri. Oh, Ngai arogocwo. Taĩri nĩ ĩkoragwo ĩna layers. I know. Rĩu koguo harĩ rĩya ĩrĩ ho, ĩyo nĩ twetaga karũrĩmĩ. Wona rĩya ya mbano yeherio rĩ, harĩ karĩa ga gatagatĩ kau gathondekerwo cũrũ. Rĩu nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ ũgũthianga magũrũ kũndũ kũraya. Kau gatithiraga. Gatigũthiranga tondũ Kanyitaga. ũrahũra ũrarĩa mahiga gũkĩra rori. Nona nĩ ndirikanaga ndakinya kũu, mũndũ gwĩtwo Paul Gray from UK, he is my good friend, na korwo twarĩ na gĩthũngũ nĩ angĩrathikĩrĩria. Ngĩthiĩ mũcemanio-inĩ rĩ, kĩratũ gĩakwa kĩaumire cũrũ, ndimenya kana ndũĩ nĩ kĩingĩragia maĩ. Koguo ndingĩamenya kĩratũ kĩna cũrũ na gĩtarĩ na cũrũ tondũ nĩ kĩingĩrĩtie maĩ. No ndakinya haha twathiĩ mũcemanio rĩ, Paul nĩ wanjĩria atĩrĩ, "Hey man of God, your shoe has no sole in it." Ngĩmwĩra, "My goodness." Nĩwe twaingĩrire nake taiga akĩngũrĩra kĩratũ, akĩnjĩra, "Man of God, I give you this shoe, but one day, one day the Lord will make you great." That was the second God. guy. Amen. So Paul Gray, tondũ nĩ njũĩ America, nĩ agacokera maũndũ macio twarĩria nake. Nwanyita rĩu? Rĩu koguo Ngai angĩkũhe kĩoneki na uge nĩ ũgatherema, my brother, ona ũngĩgakũra Ngai atakũhingĩirie, nĩ agakwana kahiya kũhe kana. Ndĩrageria kũnyitithania atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe, ũndũ wa mbere harabataga a prophetic word. Yes, you cannot, na nĩkĩo uga atĩrĩrĩ, Hold a nĩkĩo prophetic nĩkĩo uga word. atĩrĩrĩ mbere mũndũ wa Ngai, atĩ arĩa marotaga cioneki na arĩa marotaga rĩ, nĩ nyitanĩte na mũndũ ũrĩa mũthuri na mũndũ mwanake. One. Thiĩ na mbere. Ũguo ũrabatara a prophet to prophesy for you. Tondũ ona maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, na ũndũ wa kiugo kĩa mũnabii rĩ, Isiraeli magĩkũũrwo. Magĩkũũrwo. Na ũndũ wa kiugo o kĩu kĩa mũnabii rĩ, magĩtũũrio. Magĩtũũrio. Gũkũũrwo gwaku na gũtũũrio Na gwaku gũtũũrio. ũrabatara kiugo kĩa kĩa mũnabii. Mũnabii. Na nĩ ũgwati mũno mũndũ ũtarĩ na mũnabii, mũndũ ũmũrathagĩra mũtũrĩre-inĩ I'm wake. telling you, ena thĩna mũingĩ mũno. Tondũ mũndũ ũcio nake no agĩcarie mũndũ mũgo. Ĩĩ, rĩu Tondũ ũngĩaga ũngĩaga mũnabii waku. No kinya ũngĩthiĩ kũrĩ mũndũ mũgo. Ũthiaga kwĩ mũndũ mũgo. Ndũrĩ hingo ũngĩtũra, my brother. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ waragĩria mũtũrĩre waku. Ĩĩ, either akorwo nĩ mũndũ mũgo kana nĩ mũnabii wa Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkorwo he kĩgongona Kĩraria kĩrĩa igũrũ rĩaku. kĩaragia igũrũ rĩaku. Either kĩgongona kĩa Ngai kana kĩgongona kĩa ngoma. Kana kĩgongona kĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Na ndũngĩhota gũikara ũguo ongorwo ndũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, caria kĩa ngoma. Na nĩkĩo tũkũrathikĩrĩria itũ atĩrĩrĩ, nĩgetha ngahingie ciugo ciaku ciothe rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa waragĩria mũtũrĩre waku, nĩ ũrĩ kĩgongona kĩaragia igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ ti andũ othe, to igongona ciothe ciara kũrĩ ndũĩ kũrĩ igongona, kũrĩ igongona cikũrumaga, kũrĩ igongona cikwaragĩria ũru, no nĩ harĩ kĩgongona kĩmwe kĩaragia maũndũ mama. Nĩ ũrĩ mũndũ waragia wega mũtũrĩre-inĩ waku. Mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũrĩ mũndũ ũkũrathagĩra maũndũ mega. Ona rĩrĩa kũrĩ gũthũku atĩa, hakagĩa he mũndũ ũrarũgama akarĩa ciugo njega cia mũtũrĩre waku. Waragia ũhoro wa mũtũrĩre waku na kĩrĩa arona. You know, tarĩu no ngwĩre, tarĩu ũguo nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe, this bishop, you know him, Bishop Joel. He's my papa, he's my good papa in Ogatarũngai. He's a great man. You saw? He's a great Rĩu man. ũcio rĩ, Hamwe na mũtumia wake, Reverend Grace. Grace. Those are good men. You know what happened? Nĩ andũ arĩa mbere kuona marĩ na kanitha, tondũ Ngai andũmire kũu kwao thiĩ ngahonokere kwao. Na nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio niĩ nĩwe wabatithirie. Na nĩ anjĩrĩire atĩrĩrĩ, akorwo Ngai, thikĩrĩria ũrĩa Ngai ekaga maũndũ mega. Anjĩrĩire mũrũ ithe reke ngwĩre. Thĩinĩ wa kĩhonoko nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Roho Mũtheru. Na wona Ngai akũihũria Roho Mũtheru, ũmenye ndũrĩ wa ũthamaki. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye twarĩrie twĩ na another brother, twarĩrie thikũ ithatũ nyũmba. Twarĩrie, twarĩ kũndũ gwĩtagwo Othaya, kũndũ gwĩtagwo Rũrũgũti. Wanyita? Twarĩrie thikũ ithatũ, tondũ rĩu niĩ ndonire atĩrĩrĩ, andũ arĩa angĩ nĩ marathioma, no niĩ nĩ ndĩmĩrĩrĩgire kuma. Ngira Ngai, Ngai itarĩ wa ũthamaki. Nĩ ũrarĩirie. Na augaga atĩrĩrĩ, handũ, akorwo ndũkũihũrio, ũmenye we ndũrĩ wa ũthamaki, thiĩ kwa ngoma. Rĩu that provoke kũu rĩ, gwatũmire nyende Ngai gũkĩra mbere. Amen. Nĩwona? And that's why God continued. Na niĩ. Ona kwĩna mĩkuri, na kwĩna nduma, ona ngeragwo kwĩna mbogo, ngera Mwathani nĩ njũĩ no ngakinya ngoma. Nĩ mũndĩani. Ĩĩ nĩ njũĩ Ngai no ngakinya. Na gĩtindire gĩkĩ nĩ njũĩ no ngahĩtũka Ngai, na no ngaheana ũhotani. Ũguo ũngĩũria mũndũ ũrĩ haha kinya mũhunjia ũrĩ haha kana mũrũ wa Ithe witũ rĩ, nĩ ũrĩ kĩgongona gĩkwaragĩria. Nĩgetha gĩgũthondeke kinya gĩkwarĩrie destiny yaku. Gĩkwarĩrie we ũgatuĩka kĩ. Tondũ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra mothe rĩ, matititamainaga kĩrĩa Ngai agagũtua. Tondũ no ũhĩtũkĩre maũndũ maingĩ mũno, ũkeringithanagia na mathĩna macio ũrahĩtũkĩra namo. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩramenya kũrĩ mũtumia ũrĩ haha mũrata wakwa, kwao mũciĩ. Nĩ ndirikanaga thiĩte kwao ngaheo wĩra wa kũrĩithia ng'ombe. O niĩ. Kĩhĩ kĩa rũru. Hey. E haha, etagwo Wanjiru arĩ harĩa Kiambu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti kũrĩa ũciaragĩrwo kana ũrĩa ũkũraga, kũrĩ Aca, kũrĩa ũgatuĩka. No. Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. No, Niĩ arĩ ndĩ mũthamaki. kwao mũciĩ. Na arĩ mũthamaki. Ngĩka ũrĩa. Wathamaki. Nĩ ndirikanaga Wanjiru akĩnjĩra, mwanake ũyũ Ngai no ũkoragwo ũrĩ mũndũ ũhana kũrathima andũ. Amen. Nona. No gatiahonokia andũ acio. No niĩ ndaheagwo magana merĩ na irebe rĩa mũtu mweri ũmwe. Bishop reke ngwĩre. Niĩ tona ndĩ na andũ marathikĩrĩria, nĩ tũrĩthondeka program ĩmwe ya kũruta wĩra. Apostle. Yeah, Bishop. Yes, nĩ ũramenya nĩ mũthenya wa Saturday nĩ ũkwĩte nĩ gũkĩra andũ gĩthomo. Tondũ rĩu maũndũ ma ndari haha matingĩigana ũmũthĩ kwaria. Maya nĩ maingĩ. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa obici yaku ya Bishop rĩ, nĩ ngũgũthaitha tu. Ũkorwo wĩna mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ, ũkũhingũrĩra atungatĩri, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo consultation. Oh, good. You see, na advices. Yeah, tũrahingũra obici Na nene mũno. mentorship. At least no ngorwo nĩ thikũ igĩrĩ, mũndũ agoka, ũkamũteithia nĩgetha ahote kwĩmenya. Tondũ aingĩ mũno nĩ tũkuĩte ngoro, na tũkona ta Ngai arĩganire na ithuĩ. No matiũĩ twĩ thĩinĩ wa process. Nĩ gũthondekwo tũrathondekwo nĩgetha tũkinye harĩa Ngai endete. Tondũ Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Tondũ ndanjagĩrĩria wĩra agatigwo ũtarĩ mũrĩki. No way. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Na ũhoro wa ciĩranĩro ciake maandĩko moigaga, ndahana ta mũrũ wa Adamu, atĩ no eranĩre ũndũ, Age age kũhingia. kũhingia. Amen. Ũguo nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ Bishop nĩgetha tũgwate andũ ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa twĩnarĩo mũthenya wa Saturday rĩa gũikarĩrio gĩtĩ kwa Bishop. Archbishop John Muthaka. Nĩgetha atuĩke akorwo e mũtongoria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha wa Way of Truth, globally. Yes. Tondũ to The America. D-Day Yes. Nĩ America, nĩ global, nĩ thĩ yothe. Ĩĩ, nĩguo. Na igongona ritũ nĩ tũkũrĩona tondũ tũkĩrĩ na Na advert. advert, yeah. No nĩ wega kwĩra andũ atĩ maũndũ mothe nĩ twĩkĩrĩte, togĩkorwo twĩ thĩinĩ wa strategic team, maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie wega. Na mũthenya ũcio twĩna gĩkũngũĩro kĩnene mũno mũno ta Kenyan community thĩinĩ wa diaspora, tũgĩkenerwo ũmwe witũ ũrĩa Ngai athondekeire njĩra nĩgetha at least athiĩ thĩinĩ wa position ĩyo ĩngĩ. Na ndĩroigire atĩrĩrĩ, mũndũ takenagĩrĩra ndakenanagĩrĩrwo, tondũ ũrĩa ũkundanagia maĩ, maandĩko moigaga nake nĩ Nake agakunda. nĩakundĩtwo maĩ. Ũrĩa ũchiaga up andũ arĩa angĩ, nake nĩ agachiwo up, tondũ mũndũ agethaga kĩrĩa ahanda. Ũguo reke ithuothe tũke ta Kenyan ta diaspora community na mostly andũ arĩa tũkĩrĩ gũkũ Washington, nĩgetha tũrũgame hamwe na mũndũ ũyũ wa Ngai, na nĩ njũĩ no tũkagaya ona ithuĩ kĩrathimo tuona maũndũ macio mothe magĩkinyanĩra. Yes, sir. Igongona ritũ tũkanjia thaa 5. Ĩĩ, thaa 5. Nĩ nĩ athũngũ thaa 5 rũgamĩte nĩ Thaa ĩkambĩrĩria. 5 tũgakorwo twĩna twĩ procession-inĩ, tũgĩtonya thĩinĩ wa kanitha nĩgetha twanjĩrĩrie igongona, na rĩgathiĩ nginya thaa 8:30. Kuma hau nĩgetha tonye thĩinĩ wa reception, tũkĩrĩanĩra, tũnyuanĩre. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ committee nĩ ĩbongete maũndũ mothe. Mothe nĩ mabange. Twĩna irio, twĩna soda, twĩna maĩ. Maĩ. Ciana nĩ igatĩkĩrwo kĩa Keki ndũĩ. Twĩna parking enough. Maũndũ macio mothe na tũkarĩkĩrĩria na kũrenga keki. No no wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, tũgĩũka gũ-congratulate mũndũ wa Ngai, no wega gũka na kĩheo. Ndĩraria na ndirenda ũigue. No wega gũka gũtap maguta macio maitanĩrĩrio. Ũguo let's prepare gifts, tũke na gifts nĩgetha tũ appreciate na tũ congratulate mũndũ wa Ngai, tũ tap maguta macio me fresh. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũrathima. Ĩĩ, ndaria ũguo tondũ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa strategic plan tũgĩbanga ũhoro ũyũ for the last one and a half, almost 2 months. Ngoretwo Seattle tũgĩbanga ũhoro ũyũ, tondũ ndaingĩrĩra Boston, ndarĩkania na mission cia Boston, ona gũkũ ngũikara ta mĩeri 2.5, tondũ thikũ no iragĩthiĩ. No kĩrĩa kĩandehete Seattle purposely nĩ kĩu. Na nĩ wega kuga nĩ ndĩrona atungatĩri maraunga mũkono ũhoro ũyũ na me thĩinĩ wa ũhoro ũyũ mũno. Reverend Chege aroiga, "We are looking forward for that great day." Archbishop Muthaka, Ngai akũhe wega wake mũingĩ. Thank you. Ah, nĩ tũkũgwetete eci, toiga eci onake ho me thĩinĩ wa planning committee ya yothe. Nĩ ndĩrona ũngĩ ũretwo Jane Mso, mũruge tũrũmĩrĩre kũrĩa Kenya Jamhuri. Onawe Ngai akũrathime mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrũmĩrĩra. And all the others, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno, tũtirĩ na mahinda hihi ma kũmagweta othe. No mũndũ wothe ũratũrũmĩrĩra, Ngai amũrathime, and let us prepare for that day. Na nĩ tũkwĩrĩria andũ nĩ tũkũmahoera. Ĩĩ, nĩ wega, nĩ tũkũmahoera na mahoya macio mangĩ magekwo Saturday, na Mwathani amũrathime. Na no wega kumĩra Friday twĩna igongona, no twakorwo tũrĩ nayo kinya Friday. Oh, Tondũ good. ageni aitũ arĩa aingĩ magakinya Friday kuma other states, magakinya Friday thaa 9. Magakinya wakinya mbere kĩroko, no tũgakorwo na igongona rĩngĩ oro kũu rĩa kũhunjanĩria, kũgwata ageni, arĩa magĩũka, kũrĩanĩra nao, kũrĩanĩra kũmamenya. Dina ya mbere hamwe na ageni tũkagĩa nayo No mũthenya wa ngiuga Friday. to me it will be the last dinner. Ĩtagwo last dinner kana ĩtagwo? Cha, ti last dinner. Nĩ Ĩtagwo- first dinner. Nĩ first dinner tũgakorwo nayo na mathaa nĩ tũrarora mũno. Ĩ, tondũ Ĩyo nayo noya- tũkanjĩrĩria thaa 9 Ĩrũkie. nginya thinacara. Na tũtigakinya ndagĩka ona ĩmwe. Na andũ matikae kũrora riũa. Mũririkane riũa Kũratuĩka thaa 3. Gũkũ riũa rĩracirĩka thaa 3, thaa 4. Ũguo andũ matikarore riũa, marore thaa. Mũndũ aikara na gathaa Tondũ kĩroraga. tũrawaki na Americans, tũrawaki na athũngũ. Ũguo tũtirawaki na gĩthaa, tũrawaki na ithaa. The hour. Tukanjĩrĩria thaa 9, tũrĩkie thinacara. Ona mũthenya wa Saturday. Mũthenya wa Ona gũkũ Friday. kwĩna andũ erĩ. Ĩkinya thaa 5 wago nĩguo rũgambi rwa mbere rũkahũrwo nĩgetha andũ mambĩrĩrie. Ĩĩ, okorwo nĩ ũkwenda wakorwo igongona-inĩ kuma kĩambĩrĩria kĩarĩo, nĩ wega kũmenya atĩ ũkinye thaa 4:30, ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ thaa 4:30 Thaa kana inya inya na 45, tondũ twakinya thaa 5 no kwanjĩrĩria. Amen. No kwanjĩrĩria, no nĩ tũragĩtĩkia atĩ nĩ mũgoka na nĩ tũkagwatanĩra ithuothe hamwe mũthenya ũcio. Thank you very much. Nĩ wega, Apostle, tondũ okorwo nĩ mĩeri ĩyo tũkoretwo nayo gũkũ tũkĩhanga one town to another, one city to another. Na nĩ wega thikĩrĩria itũ tondũ wa gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gũkũ kwa Pacific Waves. Mwathani witũ amũrathime. Thiĩ na mbere na gũshare ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro mwega ũrathimaga ngoro yakwa, ningĩ nĩ ũrathima ngoro yaku, na nĩ wega nĩ arĩa othe makũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩbindi kĩu. Na Ngai ũguo atũteithia ona kũrehe program ya Gĩkũyũ, that is a blessing. Twagoca Ngai na twamũkumia tondũ wa gũtũhe ũndũ ũcio. Reke tũcemanie mũthenya wa Friday kũrĩa dinner, na igongona inene mũthenya wa Saturday, nĩyo enthronement day. Tũgacemania mweri 20, nĩ mũthenya wa Juma mwothi. Tũgacemania na Ngai nĩagũgĩka maũndũ mega. Ũtukũ wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Goshen tũkĩaria o maũndũ macio hamwe na ageni arĩa matũgeneire. Mwathani witũ akũrathime na agwĩke wega. Rekei tuge gũtigwo gũtigwo na wega na gũthiĩ na wega na gũtigwo gũtigwo na na tũtikona no nĩ tũkũhoera andũ. Reke tũhoere andũ. Yo, Mũndũ wothe mahoe. wĩna ibataro, we mũrwaru, we wĩna ũndũ ũragũthĩnia, we ũretĩkia Ngai nĩ tondũ wa anything, we werĩirwo kĩoneki, we wonire na kĩoneki, waiguire werĩirwo kĩĩranĩro, warĩirwo ciugo cia ũnabii na itirĩ ciahinga, ũrigagwo ka ũhoro ũcio waikara atĩa, ona kana nĩ Ngai warĩtie atĩ nĩ agakũhingũrĩra mĩrango ya gũka gũkũ kana kũrĩa kũngĩ wendaga gũgathiĩ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio wĩkĩire bishop nĩ kĩonereria atĩ onawe nĩ egũgwĩkĩra. Ĩĩ, onawe nĩ egũgwĩkĩra. Ũguo ĩtĩkania hamwe na ithuĩ tũkĩhoya. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu, Lord. Nĩ tũgũtĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We wĩ Ngai ũrĩa ũtatithagia ũhoro wa kũhingia ciĩranĩro. Yes, Lord. Mwathani, we nĩwe ũhingĩirie bishop na gĩkĩ gĩkonania gĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũngĩka Yes, Lord. andũ mangĩkwĩhoka. Yes, Lord. Ndahoya nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa rĩu na rĩu nĩ aragwĩtĩkia nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani wamwĩrĩire Yes, Lord. na kĩoneki kĩrĩa wamuonirie. Ngai, ndahoya ũgĩkinyanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe mũrwaru, ndahoya ũmũhonie. Mũndũ wothe wohetwo, ndahoya ũmuohore. Mũndũ wothe mũrume, nĩ twamũrathima. Mũndũ wothe wendeirio ũru, nĩ twamwendera wega My God. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa the Jesu. Name of Twaria gũtũra kwa andũ aku, twaria kũgacĩra kwao nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa na twakwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Yes, Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. And Amen. amen Amen. and Ngai amen. akũrathime. Tunane Saturday na wega tondũ wa gũkana hamwe na ithuĩ. Mwathani arogĩka maũndũ mega. Shalom. The D Day that have been waiting with a bated breath is finally here. Way of Truth Ministries International are proudly inviting you to an ever enthronement celebration of Archbishop John Muthaka. The big day will be on Saturday, the 20th May 2023 at 26820 Pacific Highway, South Kent, Washington 98032. The much awaited enthronement will start from 11 a.m. all the way to 2 p.m. and thereafter to a breathtaking grad reception on the same venue to 6 p.m. Bishop John has served God in the ministry over 20 years as a bishop and a missionary in the USA. The administration has seen the zeal in him, and a decision has been made that this day he'll be enthroned as the president and the archbishop. The outgoing president and founder, Reverend Penny David Sheehan, who will be retiring, has worked in the position over 40 years and has served with great wisdom. And on this day, she will be honored with the position of emerita. All Christians and mostly Kenyans in Seattle in Washington State feel proud as they present one of their own minister to be ordained in the office of Archbishop. In attendance will be Way of Truth officials from all over the globe, led by Reverend Stan Jakowski from Illinois, Eva Julia David, Dr. Peter Barnett from Jamaica, Bishop Sami Gitonga from Pretoria, South Africa, Apostle John Kibe from Kenya, and Reverend Michael Blesson from India. Guest bishops include Chairman Bishop Dr. Peter Ndungu, Bishop Dr. Steve Macharia, Dr. Bishop Isaac Degwa, Apostle Albert Kinyanjui, Dr. Joe Baraka Bright, Bishop Ben Kioni, Bishop Naftali Wahiu, Bishop Affluent Pepito, Ven Elias Mburu, Prophet Becky, Bishop Paul Garama, among other pastors and ministers. Guest gospel music ministers in attendance include Msoke, Edakate, Gary Wainaina, Charles Kishoki, Apostle Essie, and also seasoned by B4C Band. However, on Friday before the big enthronement event at the same venue, there shall be a welcoming dinner from 3 p.m. Indeed, Bishop John Muthaka, you deserve it. And remember, promotion cometh neither from the east nor from the west, nor from the south, but God is the judge. He putteth down one and setteth up another. Save these dates, it will be powerful, spirited, and rejoicing, for the Lord has done it for us. For inquiries or for more information, please call +1 253 326 2464.